Na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Riu no ukenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena ciringi 20 peke yake. Kumenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Njenga kuma NIBS Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tũkĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability ona values. Assessment ĩno nĩ hotaga gũtũma to identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We mũrutwo ũremetwo nĩ gũthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House ngoroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ongata Rongai Campus. No tũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kumukiro nyandeto mikorono yomemerekia. Kameme nayetapakya wegai. Kameme ye kameme. Kameme mikayo kamwinge. Ai goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũrorania Monday Blues for who. Hiyo kitu sisi hatunaga hiyo maneno, sisi ni wale wasee na tugakena muno ni muthikiriria witu. Wewe goko Kenya na kura na Kenya nawe no wikuithirie ni stress ni kwenda riu hau ni guthura ungithurira ati riu ni ndirenda gukena ndirenda stress ni tondu kanyaka uhoro ni gagikinyire gatuhe uhoro riu ningi tugathagathwo kiwatho tugathagathwo kiwatho wakiri Ndegwa Njiru aranjere haria EACC na governor Natembeya arĩkĩrĩria kinye wakiri mũndũ ũgwĩtwo Harrison Kenya Njui nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkia igoti-inĩ na wakiri Dr. Adrian auma na macira merĩ magoti-inĩ koguo makĩrĩkĩrĩria nĩ magũkora mheshimiwa Kagucia arĩ gũkũ nĩ arĩkĩtie kawĩra auma nako rũcinĩ rũu na of course Gĩthũngũri 2 eci Gĩthũngũri 1 nĩ mbunge wao Gĩthũngũri 2 nĩ mheshimiwa Mbũrũ wa Macua nake arĩ haha na tũgũkorwo tũkĩnorwo kĩwatho faster faster twĩ kũrĩa gwĩtagwo live on Facebook. Kameme silent listeners 20014 thank you diaspora how are you na nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kwenda kũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri atĩ nĩ maraheana 100% waiver harĩ ndoco na marĩhi marĩa matarĩ marĩhe. Marĩhi maku nĩ mekũhotithia thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ta irathi cia ECDE 312 iria ndĩkie, mathibitarĩ ma level 4 6 na level 3 26, ndawa na macini cia thibitarĩ, matawa ma sola, mabarabara na mbeũ cia kũhanda. Kũrĩha cerera mũgũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na maratathi maku na rithiti ya mũico kũrĩha. Kũheo waiver no nginya mũndũ arĩkie kũrĩhĩra ng'ũndũ kĩgĩna kĩrĩa atarĩhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Na ririkana waiver ĩno ĩrathira tarĩki 30 mweri ũyũ. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank Kiambu account 011 037 154 35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ James Macharia CEO Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ we mũigithia, matanya maku ma kũigithia no mage gũkinyanĩra ũngĩgwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Ũka na kĩu wĩnakĩo gwa Top Care Tũgũtare na wambie thabarĩ yaku ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Na waruta deposit tũgagwĩtĩkĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Mwandĩki ũmwe wa mabuku augire make hay when the sun shines. Mahinda maya ũrona mbeca ndũgacihũthie ona ci nini. Na rĩu twĩna mũgũnda Matu ũrĩa tũrakwenderia 285,000. Juja tũrakwenderia 595,000 only. Twaitua ũmũthĩ ũtũhũrĩre namba ĩno 0708 000 999. O rĩngĩ 0708 000 999. Top Lands. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ha, it's time for serious business. Nĩ ndamba kũingata wa Cũgũni. Mathaa make nĩ magũka thaa icio ingĩ cia kanya kohoro. Rĩu twambe tũgathwo kĩwatho nĩgetha maũndũ moke magĩrĩte o kwagĩra, na ngacokia ngatho. Ndĩrenda wakiri akwa makorwo makĩgeithania, acio angĩ nĩ magũkorerera kũrĩa marĩ tũkorerera. No mbere ĩyo ngamba gũcokeria ngatho mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. I want to tell you and tell you in Rusungu, we don't take it for granted atĩ nama nama ũhũthagĩra data yaku. Kwanza data ũkakia data yaku hau ũgatwĩrorera ũguo. Na uma na kũndũ kũingĩ ona nĩ ũngĩthire ona kũrĩa YouTube ona kana wĩoe mbica na wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo content yaku, no watũthikĩrĩria mama tũtioyaga ũhoro ũcio na ithako. Wa kerĩ, thitima yaku wamĩhagĩra Kameme hau, kana wathiĩ nduka wagũra mahiga ma radio wekĩra betri hau, wahũthĩra tokens ciaku hau, wahũthĩra charger na power ya thimũ yaku gũtũthikĩrĩria Kameme. Tũngĩkũhũthia ona tũngĩhũrwo nĩ lightning, tũngĩhũrwo nĩ ngwa na tũkue. Nĩ tũgũtambũrĩte mũno, na niĩ nguga hakwa nĩ ngũtambũrĩte na ngakwenda kuma ngoro yakwa gĩtina. Kuma ngoro yakwa gĩtina. Amũkĩra ngatho icio na gũtua Kameme FM station namba 1, na gũtua Kameme FM Canjamũka number 1 mid morning show. Thank you, thank you so much. We nĩ ũtũteithĩtie namba 1. Rĩu no ndogo tũgaikia ndogo ndogo ndogo, twanjia ũguo, twanjia njoru njorua, twanjia wakiri wakiri, twanjia nĩ gũtongoria. We don't imitate. Sisi hatufanyi hivyo, twaruta tukaruta. God bless you so much. Asante wakiri mheshimiwa Kagucia. Nĩ njũĩ ũguo waigua ndahutia andũ aya akwa matũthikĩrĩirie mamirioni na mamirioni thĩ ng'ima. Ta imagine atĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Cyprus, atĩ na Serbia, rũigũ kũndũ kũretwo Serbia, atĩ na Georgia, imagine, na Japan. Ang'ang'a akoragwo kũrĩa Toyota Kenya, kwanza mwena wa Kebs. Toyota Kenya. Sorry, Toyota Japan. Toyota Japan. Can you imagine? Rĩu andũ acio tũtingĩmahũthia, na nĩ njũĩ nawe arĩa magũikĩirie kura ũmoyaga ũguo ta gatumbĩ. Exactly. Tũmendete mũno. Yes. Na nyambe ndĩmageithie andũ a mũkũrũ-inĩ. Mageithie. Ngwĩraga andũ a mũkũrũ-inĩ nĩo manyandĩkĩte wĩra, they are my bosses. Yes. Nĩ ndĩmatĩĩte mũno mũno mũno. Na ndĩmeraga manjĩra ndũge, ndĩmoragia ngũrũga how high. Ĩhĩ, wĩ igũrũ. Ndĩ igũrũ, ndĩmoragia mũrenda ndĩcoka thĩ rĩ. Rĩu ũmenye rĩu akua mũkũrũ-inĩ a Gĩthũngũri, a Nyandarũa, a Turukana, a Maathai-inĩ, nao rĩu nao makanyandĩka wĩra. Rĩu we ũkĩrĩ mwandĩke. Ta imagine. Mabosses yaku nĩ aingĩ, tondũ marĩ nginya nja ya bũrũri. Oh yeah. Na koguo andũ a mũkũrũ-inĩ amũkĩrai ngeithi ciakwa o rĩngĩ, ngeithi cia thayũ na ngeithi cia wendo na cia gĩtĩo. Na ndĩrenda gũkĩmaririkania o rĩngĩ, o ũrĩa tũrarĩ kũu kiumia gĩkĩ nĩ tũrarĩkirie gwĩkĩra thitima harĩa Tambaya handũ hetagwo Mbarĩ ya Gathuri. Yes. Na wiki ĩno na tũracoka ningĩ tũrathiĩ tũrarĩkia gwĩkĩra thitima harĩa Mbarĩ ya Mũgo harĩa Kĩhũtĩ. Na kiumia gĩkĩ ningĩ no tũgũkorwo na matũra mangĩ namo tũrathiĩ gwĩkĩra thitima. Yes. Ndĩramera ngũmekĩrĩra thitima andũ a mũkũrũ-inĩ nginyagia imanogie nĩ ũrĩa njĩkĩrire. Wow. Na ĩyo nĩ legacy project. Na twĩna kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno tũbangĩte tũrathiĩ tũgĩkĩraga, na nĩgetha andũ aitũ maume nduma-inĩ. Yes. Naguo ũhoro wĩgiĩ mabarabara naguo no tũrathiĩ na mbere na kũrora. Very well. Nĩngwenda kũririkania andũ kuma harĩa Icamara gũthiĩ nginyagia o harĩa Gakonya, ona kuma kũrĩa Gumba kwambata ũguo nginyagia Mĩhũtĩ. Yes. Barabara icio na ya kuma kũrĩa Mbuga gũthiĩ o kũrĩa Ndia, icio ciothe cietereire gũthondekwo. Ngwenda kũmera barabara icio ciĩna mbeca o ũrĩa tũraugĩte, makirĩrie kidogo. Ndĩramenya bara ĩyo ya Thangathĩ na mĩkuri mĩingĩ, ndĩramĩthiĩrĩire, ndĩmĩthiĩrĩire maita maigana ũna, no nayo no tũgũcoka tũmĩthikathike kamũira bara ĩyo ĩthondeketwo. Andũ a kũrĩa Gĩkondi nao no ndĩramera no tũrathiĩ na mbere na gũtindĩka nĩgetha mbeca ciothe cioneke cia barabara ĩyo. Kamũira kau nĩ tũratindĩka contractor acoke site nĩgetha athiĩ athiĩ na mbere na barabara ĩyo. Na koguo nĩ tũrarora ciothe, ona kũrĩa mũtwe wa thĩ ciothe, ona kũrĩa Gĩthagara twĩ nacio, na koguo andũ aitũ makĩhorere oro ũguo. Na andũ a kũrĩa JSS na inyuĩ nĩ tũramwĩrire ciana nĩ tũgũkorwo tũgĩciethera irio cia kũrĩa, tũrĩ thĩinĩ wa process ĩyo, mũtigathethũke. Maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere wega. Nĩ tũkũmũtarĩria, nĩ mũkuona twambĩrĩria kũregister ciana thĩinĩ wa macukuru, na twambĩrĩrie gwĩka rĩu mĩcemanio ya stakeholders nĩgetha tũiguithanĩrie ũrĩa tũrĩrutaga wĩra ũcio. Koguo we are on track. Thank you. Na nĩ tũkũnyitĩrĩra andũ aitũ biũ, tondũ nĩkĩo twacagũrirwo, nĩgetha tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra. Asante. Na nginyagia bũrũri-inĩ naguo nĩ tũkũnyitĩrĩra. Mũthenya ira ndatinda na wa Mũnyoro o kũrĩa Gatanga. Gatanga. Tũrathiĩ kanitha wa Christ Joy, Christ Joy Christian Church, harĩa Gatanga, harĩa Ndũnyũ Chege. Na tũracoka tũrathiĩ tũrarĩria andũ handũ hetagwo Gatũra. Tũrathiĩ handũ hetagwo Kĩrwara. Tũracoka tũrathiĩ haha Gatũnyũ, na tũragĩũka gũkiumĩra nginyagia oro gũkũ mũico. Na nĩ ma nĩ mũrendaga kũnyitwo? Nĩ ũhoro wa ma, nĩ tũracemanirie na GSU rĩrĩ tũkĩrĩkia rĩa mũico. Nĩkĩ hihi? Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa icera rĩu rĩothe nĩ ndĩronaga OCPD atumĩte thutha, gũtirĩ handũ atarokaga, twathiĩ kanitha Kana nĩ ngona aikara kũmũigĩra kũu. ũikĩrĩa security? Well, ndarokaga nĩ kũiga security, tondũ ona twametia security matiũkaga, na ningĩ ona ndarokĩte na uniform, arokĩte arĩ ta mũraiya. Marakĩrĩ kũu na andũ NIS manatindaga matũrũmĩrĩire mũthenya wothe, na gwakinya mũthenya wa Nĩmũmaikĩirie ndogo mũno. Gwakinya mũthenya wa gwakinya hwaĩ-inĩ, nĩ mararehete marori ma GSU maingĩ mũno, makahinga barabara harĩa Jogoo Kĩmakia. Mbeca cia Wanjikũ. Mbeca cia Wanjikũ, na magacoka No, no, ũkĩũria. makarehe macubarũ maingĩ mũno, makahinga barabara. Maguta, na nĩ wamenya maguta mena goro gũkĩra kĩrĩa gĩthondekaga maguta. Na kũratuĩka marataimaga kũnyita mũnene kana the former deputy president, Oh, haiya, Rigathi wa Gachagua. Nĩ ekũnyitwo? Nĩguo marataimaga, na nĩ tũragĩciria hihi maragĩtaimaga ũguo nĩgetha mamũigĩrĩre maũndũ, mamũigĩrĩre mĩcinga, mamũigĩrĩre kĩ, no, na no ndĩreciria no marageria gũtaimana na ũrĩa mangĩhota kũmũiya mbeca, mbeca iria hihi angĩkorwo nacio cia gũkahingũra kĩama, cia gũgeka launch ya kĩama, marenda gũciya. Iria otheirwo. Ĩĩ, nĩcio mareciria tũrĩ akĩgu mũno, no nĩtũramenya ũrĩa marageria gwetha ũrĩa mangĩciya nĩgetha tũtikaie kũlaunch kĩama, tondũ ũhoro ũyũ wa kĩama, kuma rĩrĩa twalonchire kĩama harĩa kĩa DCP, ũhoro ũcio nĩ ũmakanjĩte mũno, tondũ wa mbere matieciragia atĩ kĩama no kĩlaunchwo. Na gwatuĩka andũ nĩ maumĩte mũno kũrĩa kũngĩ. Ĩĩ, ningĩ magacoka ningĩ ona matiamenyaga atĩ kĩama kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩa mũnene na nĩwe wa registaga, tondũ intelligence ĩno nayo nĩwamenya nĩ bogus ya handũ ha gũthiĩ kũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa rĩ. Tanyitĩrĩra hau hakũrora, ngũthomere ngathĩti ya Saturday, because it's very painful twaigua atĩ ngari nĩ igũthiĩ gũtega na hatarĩ na kĩndũ iria ĩratega. Petrol price shock. Kenya, this is Saturday Nation on Saturday. Ĩno ndamĩthomire back to back, tondũ ndaguthũkĩte na haha Mombatha kawĩra ndathiĩte, atĩ Kenyans are now paying an average of 80.50 shillings in taxes and levies per litre of petroleum, overtaking the 76.2 point, 72 cents meant for the actual product in the total cost oil. Marketers are allowed a margin of 15.24 cents, while others charge a markup of 4.37. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũhihinyĩtwo tax ĩ igũrũ ya the product itself. In fact, prices cia maguta nĩ irathiĩ ikĩgwaga thĩinĩ wa thĩ Petrol, yothe. Petrol price shock. Bei ya maguta nĩ ĩcokete na thĩ mũno kĩ mabũrũri. Ona Tanzania. Ĩ, no kĩrĩa Tiga kĩreka nĩ gũkũ. atĩ yacoka na thĩ kidogo, waziri wa transport akandĩka marũa ma kuongerera, circular ya kuongerera fuel levy. Ũguo nĩguo mareka, na makahenania atĩ matirongerera, tondũ mareka ũguo marataima harĩa maguta maragwa. Mamenya maguta mekũgwa na ciringi 7, makongerera fuel levy ya ciringi 7. Rĩu makanĩrĩra gũkũ atĩ maguta matinacenjia bei. Andũ maigua maguta matinacenjia mageciria atĩ nĩ bei itaragwa. No kumbe nĩ waziri wongerera no bei cia thĩ nĩ ikũgwĩte. Koguo hau nĩho marehithĩra raia na rĩu marahũthĩra maguta maya makarehe marori kũrĩa na ngari nyingĩ mũno gũka kũgeria kũ intimidate mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ ũndũ wa kĩeha tondũ andũ aya ona matikĩrĩ thoni tondũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ nao nĩ mamũingatire nĩ amehereire no rĩu matirenda atĩ atuĩke nĩ egwĩka mũcemanio handũ oro na kana ha. Na ũmenyage gatiba itũ ya Kenya nĩyo ĩhete Rigathĩ wa Gachagua hinya ũcio wa gwĩka mĩcemanio na kwaria na Kenya. Akorwo harĩ ũndũ Gachagua ekĩte kana akauga ũtagĩrĩire rĩ, angĩanyitĩtwo junior last year ona nĩ eke ũguo ĩ nĩ athitangwo. Rika tũranyitana athiĩ igoti-inĩ etetere igoti-inĩ ĩ kũrĩ judiciary handũ ha kuga atĩ nĩ kwambĩrĩria kũmũthumbũra na kũmũgia ũguo tondũ twauma hau rĩrĩa mararemirwo nĩ kũmũnyita tondũ mareciragia na ithuĩ tũkĩrĩ o nyenje rĩu mareciragia tũgũthiĩ no rĩu matinakĩmuona na matinamenya nginyagia kũrĩa ararĩ. Marahingũrĩte nginyagia matatũ ciothe marakometie andũ kũrĩa thĩ, yani tũhana ta andũ macokete kũndũ kũraihu mũno kĩbũrũri. Ona ndigwĩciria ona Nyayo era yarĩ njegega tũhana ta rĩu tũthiĩte kũra kwa Idi Amin. Yeah, tũrathiĩ kwa Idi Amin. Moi era yarĩ njega ona ndũngĩringithania na maũndũ maya tondũ rĩu kũruta andũ thĩinĩ wa ngari makomagio kũrĩa thĩ rĩ atĩ nĩgetha nĩ mũndũ maretha rĩ na githĩ ndũrona ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru mũno. Kanitha magacoka ningĩ rĩ maramũtaimĩte na hau tondũ hatirĩ na raia hatirĩ na andũ. Nĩ ũkuona ũrĩa marokire kwa Natabea, nĩ ũkuona ũrĩa monetio nganga mbũtĩ nĩ Gen Z. Nĩ gũthũkire mũno kũu. Ũranyita matiramenya atĩ Akenya harĩa makinyĩte thaa ici rĩ ti andũ a gũkuo ta mandathi. Akenya nĩ mohĩgĩte mũno na nĩ matuĩkĩte very bold. Nake Natabea arorio kĩ rĩu rĩ wĩra ũcio ũrabangĩtwo ũguo nĩ ũkuona mũndũ ũkwĩtwo kawĩra kũrĩa Meru aragirio kwaria na mũcemanio wake ũrahũrwo tear gas ũratharario na arekaga mũcemanio wa crusade wa kanitha. Haya nake mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nake arathiĩ araigĩrwo andũ kũrĩa mamũnyite. Maracoka ningĩ maramũrũmĩrĩria maga kũmũnyita maramũrũmĩrĩria batonio kũrĩa gwake mũciĩ. Aya. Yes, yes, gĩcagi kũrĩa wa Munyoro na kũrĩa Karen ona kũrĩa Hurlingham maratwara borithi nyingĩ mũno iria ihũrĩte kũu. Na no ngwenda kwĩra mainstream media ona inyuĩ mwĩtĩkĩre gũkava maũndũ maya mwaigua kaũndũ kerwo andũ makahanyũka hau. Nĩ tũrandĩkirwo na nĩ ndĩrandĩkire na nĩ ndĩrandĩkĩire nginyagia anene amwe arĩa matongoragia media industry nĩgetha mathiĩ marore ũhoro ũcio na maũmũrĩke. Toguo wa mũndũ ũgwĩtwo Natembeya ũmũrĩkirwo ũmũthĩ kĩroko. Nĩ ũmũrĩkirwo nĩ njugire ngathĩti-inĩ ya Gatonye. Ĩni rĩu koguo wona mamũrĩka ũguo rĩ nĩgetha andũ marorania kĩndũ gĩbatiĩ kwendio mũmbunge arauga kĩendio Natembeya akauga gĩtibatiĩ kĩndũ ta kĩu. Natembeya aragiĩrwo maũndũ megiĩ siasa ndaragio nĩ maũndũ ma ũndũ ũngĩ no siasa nĩ tondũ wa mũcimamo wake tondũ nĩ aregire kũrũgama na thirikari. Na ũngĩrora wega nĩ ũkuona thirikari ĩno itũ rĩhana nĩ atĩ thikũ ici akorwo wĩ mwena wa thirikari ũhana ta mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kuga na gwĩka ũrĩa wothe angĩenda gwĩka. Ũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ ũguo tũraria mũndũ ũgwĩtwo Sudi araugire atĩ na arerire andũ Kalenjin Land kũrĩa aramera atĩ matingĩhotwo na matingĩinũka thutha wa mĩaka 5 maroria karĩ kĩ mareka Nairobi. Aracoka arauga atĩ kura ingĩkaga kũigana mageka top up. Aramera ũguo andũ a kũrĩa Kalenjin akĩmarĩria. Haya nake mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aramera ũndũ ũrĩa mũngĩhĩtĩria kana mũngĩka mũru kũrĩa Kenya nĩ kũmaiya kura tondũ mũngĩiya kura cia Akenya they will not take it lying down. Nĩguo Rigathĩ wa Gachagua aramerire. Rĩu rĩ marenda kuga atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire atĩ nĩ gũkarũo na no marauga nĩ maga top up kura magatuo nĩ wega mũno mareka. Ngeyũria mahĩtia marĩ hamwe na ũyũ mahĩtia marĩ kũrĩa ũrĩa ũrauga nĩ makaiya kura kana marĩ mwena ũrĩa ũrauga atĩ andũ no marakare na maumĩre nginyagia barabara na mathũke makĩria nĩ tondũ wa kura kũiywo. Nĩ hĩndĩ ya mbere andũ gũkiumĩra barabara kura ciaiywo ona wanacinwo kanitha ya maũndũ macio manekwo mothe. Na kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ ona thio ICC thirikari no nginyagia ĩigananie justice kũrĩ andũ othe a Kenya. Gũtirĩ watho wa kamũndũ na ũtirĩ wa kamũndũ na mũndũ. Yes, tondũ o rĩu mũthenya ũngĩ thaa ingĩ kĩndũ ta mwaka ũmwe mũthiru MP aroragire mũndũ na mũcinga wake. Aroragire mũndũ ĩra capture video-inĩ na andũ maroneka wathĩka na andũ marona na maitho mao. MP ũcio handũ ha gũthitangwo hau kũrĩa andũ marĩ nĩgetha matikarehe marakara ararutwo hau ũrathiĩ arathitangwo na gũkũ Machakos. Tikana tũranyitana ahũrĩte mũndũ na bunduki na thaa ici ũguo nĩ mũndũ ũratembea gũkũ Arĩ mũndũ wĩna freedom na agĩtũgagĩrio mũno na akĩheagwo resources nyingĩ mũno cia thirikari. Wow. Na ti resources cia gũteithia andũ ake, ainũke nacio na mũhuko. Na kũrĩ ũngĩ nake twarĩkia gĩthurano oro ũguo na gũkũ Western Kenya, nake athire akĩratha mũndũ ũmwe wa arĩa marĩ a wapinzani ake, akĩmũratha agĩkua. Tiga tũranyitana. Na MP ũcio onoka mbunge nĩ aheirwo gĩtĩ kĩnene mũno. Hehe. Rĩu rĩ, ningĩ oroho rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire, harĩ MP wanyitĩtwo akohwo nĩ tondũ wa ungumania na mohetwo na mũtumia ũngĩ. Aingĩra thĩinĩ, twaingĩra thĩinĩ wa mbunge rĩ, thirikari ĩkĩhana ta yamũrekereria na yamũcokia mbunge, na cira ũcio ũkĩigwo fridge. Oh. Rĩu andũ ũngĩmenya cira ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na mũthenya wa ũmũthĩ MP ũcio arĩ gũkũ, ona nĩ nyonaga agĩta mĩcemanio nginyagia andũ ma MPs a Western Kenya amatongoretie, no ohetwo nĩ tondũ wa ungumania, na ũrĩa mohetwo nake ona ũmũthĩ ũyũ no ũcũrũ arahoria thĩinĩ, no MP nĩ aumire. Rĩu nĩ tũrakĩũria atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya ko ũgĩtuĩka wĩna mawatho seti igĩrĩ, watho ya watho seti ya andũ arĩa marasupport thirikari na watho seti ya andũ arĩa matarasupport thirikari. Thank you. Kĩrĩa tũrenda kuga nĩ atĩ ti Thank you favor much. tũretia, ti We favor are tũretia. Kenyans. Tũrĩ a Kenya, na Rigathĩ wa Gachagua ona any other person ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩ na wĩyathi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gatiba. Na we ndũngĩikarĩra gĩtĩ ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ ũkwagarara gatiba kau, tondũ nawe no kwaga karagũtongoria. Okay, nä tå gå ka hau tondå no twerĩtwo atĩ ũrĩa mũthuri ũcio ũnyitĩrĩire wathani, President William Ruto, nĩ aigĩte ndakagereria deputy wake gacĩra karĩa agereirio nĩ former President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na Wanjikũ ũyũ wĩ haha akĩhũra rũhĩ mũno, niĩ ndiarĩ wa wheelbarrow na ndirĩ ndamĩtĩkia tondũ ndirĩ ũndũ nyona ĩngĩndeithĩria gĩthogoro. Ĩyo- Ingĩtwara mwana cukuru ndingĩmĩikarĩra njoke nayo gũkũ kameme. Rĩu no tũgũgĩũka hau, no reke mũthuri ũyũ ambe ageithanie, wakiri mbũrũ wa macua. Nĩheana ũhoro biũ na nĩ nyuma hakuhĩ gũcũnga. Nyamũ ĩyo- no nyamũ ĩyo- nĩakĩiga maũndũ ma nyamũ ĩyo bata. ĩtagwo wheelbarrow ndamĩtigire gĩcagi, twakuaga nayo gĩko kĩa ngui twahata. Nĩ tũigĩte ũguo nawe na Kĩa ng'ombe. tondũ mheshimiwa nĩ aingĩrĩte wheelbarrow. Ĩĩ, taugĩte nawe kũrĩa tũtikũmĩingĩra. Na njuge no wega mahĩtia ti moru gwĩka ũru nĩ gũcokera. Gũcokera. Ana mũhappy nĩ onire mahĩtia. Rĩu nĩ tũigĩte nĩ twekete gũ scrutinize mũndũ ũcio kuma university agĩtongoria YK, aingĩra MP kũrĩa 1997 kũrĩa Eldoret, agĩcoka na tũkageria kũrania kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twaigua akĩgweta ũhoro wa bottom up. Tũkoria nĩ miracle ĩrĩkũ ya happenire atĩ akiuga akĩrũgama president, no kũrĩ andũ makĩmũcagũrire, particularly gũkũ gwitũ Mount Kenya, but choices nĩguo twerirwo nĩ mũndũ wetagwo Carson warĩ ambassador kũrĩa gũkũ Kenya wa America, oigire nĩ ĩrĩ consequences. Rĩu tũrona consequences ya gũcagũra mũndũ ũcio twakanĩtie Kenyans. Thiĩte city me tũgũkĩhũpa nĩ tũkũgĩa na change. Ngwenda gũkũgeithia andũ arĩa maratũthikĩrĩria nyambĩrĩria kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri kĩa Wairera, arĩa me for seven counties na arĩa me diaspora, kũmera thank you very much nĩ gũkorwo magĩtũrũmĩrĩra nĩgetha tũthiĩ tũgĩthomaga maũndũ matiganĩte. Ngwendaga kuga nĩ ndĩraheirwo ngeithi nyingĩ mũno. Ndĩrathomire kũrĩa ACK ya Ruiru, St Stephen, kwa mũtungatĩri wĩtagwo Gaciĩ, na andũ acio maranjĩra ndĩmũgeithie mũno. Tuoka gũkũ nĩ matũrũmagĩrĩra mũno. Kũrĩ andũ a Ruiru gym tũkoragwo nao kũrĩa hwaĩ-inĩ, ona nĩ maranjĩra rĩmwe rĩthiĩ gũcera, rĩmwe nĩ twendaga kũrutaruta tũmaguta tondũ kwĩragwo ũngĩenda gũkorwo all work without play, kwĩragwo it makes Makes Jack a a dull dull boy. boy. Koguo he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kĩnuria wa Gacango, maranjĩra ndĩmũgeithie na mũcere rĩmwe kinya mwĩna mũhecimiwa. Na rũciũ nĩ tũgatinda tũkĩhanda mĩtĩ kũrĩa thukuru ĩtagwo Kiambu Primary township ya Kiambu Primary, na nĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mĩtĩ, na nĩ ngwenda kwĩra kinya na mheshimiwa ndĩmũririkanie, nĩ njũĩ mbeca iria na nĩ njũĩ tũhota kwaria ũhoro wacio NGCDF, nĩ hakoragwo na profession ya environment na mathukuru maitũ wa Kĩrumba. Nĩ ngoretwo ngiuga tũrenda tũhande mĩtĩ ya matunda nĩgetha ciana icio ikarĩa surplus makendia, na mĩtĩ ĩyo mĩingĩ nĩ ĩratũhe nyamũ ĩtagwo carbon credit na ĩkarora marĩa matũrigicĩirie. Ndĩroiga ũguo tondũ nĩ ũĩ kwĩna issue ya global climate change is a reality. Ũndũ ũngĩ, na of course kũrĩ andũ ndĩrona ngĩtũmĩrwo nĩ andũ a kũrĩa Kayole paralegal program, makoragwo maranjĩra ndĩmũgeithie mũno. Njuge nĩ ũguo mheshimiwa oiga, it's very unfortunate, thirikari ĩno ndũngĩmenya kana what is not happening. Ta rĩu nĩ ũĩ nĩ waigua kũrĩa kwa Natembeya, Natembeya ona gũtiramenyeka kĩrĩa arorio. Maraire kũu na ũmenye mĩkora ĩrĩa ĩgũkũ thĩna ũrĩa Na wĩ nĩ kũu marambĩte kũhiũkĩra wa matangi. Kũrĩa rũgongo, no distant part of Kenya, kũrĩa Lamu, ũngĩthiĩ ũmenye ũkoro ũrĩa wĩ gũkũ, no andũ acio angĩ nao magatũmwo magethe wa mũnyoro, na ũngĩũria kĩrĩa wa mũnyoro arorio. Na mheshimiwa nĩ agweta kaũndũ very important, Sudi. Na Cheregei nĩ gavana, nĩ senator wa kũrĩa Nandi. Ti rĩmwe kana merĩ makoretwo magĩthiĩ media-inĩ makoiga ũrĩa matangĩthiĩ tamu ĩmwe, mũndũ atangĩthiĩ tamu ĩmwe ũguo makiuga makoiga nĩ mekũiya. No rĩu Wamunyoro akiuga kaũndũ very basic ta ũngĩthiĩ kũrĩa Rwanda, Kagame aririkanagia koiga gũkũ nĩ gwakuire 1994, nĩ gwakuire andũ ta 1 million, nĩ tũkwenda tũgerie kũmenya ũrĩa tũngĩthondeka bũrũri ũyũ witũ. Nyamũ ĩtagwo kũrĩa naci andũ nĩ maririkanaga Holocaust, andũ nĩ maririkanaga ona Mau Mau, nĩ ũiguo andũ makĩririkana ũrĩa Mau Mau yekire atĩa. No nginya tũgaikara ona maandĩko maratwĩra njĩraga Ona nĩ kaingĩ tũraririkana Gen Z ũrĩa ĩroragirwo ona Gen Z ũrĩa na ĩroragirwo. Abductions. Koguo mũndũ Gachagua kũrũgama oige ĩhĩ, tondũ na hĩndĩ ĩyo Gachagua aroiga ũguo tondũ nĩ twarĩ haha Monday, na nĩ twaiguĩtirie ũhoro wa IEBC ũrĩa kinya ĩrathondekwo, ũkaigua ĩrarehwo arata Nanok kwĩ kũrĩa aruta wĩra kũrĩa State House, amwe nĩ kanda ĩno ya ODM ĩtagwo eh? Marathiĩ andũ acio amwe nĩ arata a Ruto, nĩo marekĩrwo IEBC. Nĩwe kwĩragwo gĩthurano gĩtiagwo hĩndĩ ya gĩthurano, it is usually a process. Na mbemwe referee ndakwĩrire tondũ na nĩguo ndakwĩra haha tondũ ndĩ wa mũbira, nĩnyendete sports mũno, referee ũrĩa mwacagũra nĩ adeterminaga kĩ, tondũ inyuĩ no mũrĩe mwatua kũingĩria ngoru yanyu ĩgatuĩka yuma offside, wathi striker wanyu akuhĩrĩria gategũ. Koguo Wamunyoro nĩ kwĩra areraga kĩ, areraga andũ. Koguo tuge the other issue and a very sad, our senior counsel ĩtagwo Martha Karua nĩ arathiaga kũrĩa Tanzania na mũndũ ũgwĩtwo former Chief Justice Mutunga, nao nĩ maragiririo maingĩra airport maracokereirio kũu. Ndiũĩ nĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo Akĩrumba East African Unity. And it's very sad, nĩ tũronire ningĩ marakĩgirio kũthiĩ kũrĩa Uganda gũthiĩ gũcirĩra mũndũ ũtagwo Besigye, na Besigye nĩwe anyitĩirwo gũkũ gwitũ. Andũ acio tũroiga borithi acio maroiga matarĩ na wĩra wa kũruta, ũraigua Besigye nĩoka gũkũ akanyitwo agatwarwo kũrĩa na makoiga matiũĩ. Food, I don't know where we are headed. Tondũ tũrorete dictatorship njũru mũno thĩinĩ wa East Africa. Tene gwathiaga ngorwo ti kwega Kenya ũgathiĩ Tanzania, ongorwo ti kwega Tanzania ũgathiĩ Uganda, ũkona Museveni ũrĩa are behave. Ũcio nĩ mũtumia, tũreciragia atumia nĩ mũkĩ behave wegega gũkĩra athuri, nĩ wona mũtumia ũrĩa are behave kũrĩa Tanzania. It's very unfortunate. Very Nĩ good. tũkoretwo tũhoere bũrũri ũyũ witũ tondũ tũtingĩenda tũthiĩ mathĩna-inĩ marĩa tũkoretwo tũkĩona, particularly 2007 2008. Thank you. Wakiri Dr. Adrian Arajera, he's just around the corner, nĩ agũka nake nĩ agũkorwo akĩgeithania, no mbere ĩyo ndĩrenda twanjĩrĩrie, nĩ agũka gũcokia ciũria iria egũkorerera ono hamwe na Harrison Kinyanjui, nake Ndegwa Njirũ aranjĩra mwena wa EACC nĩ akũremererwo na mũndũ ũgwĩtwo Natembeya governor. Tũraria ũhoro wa Democracy for Citizens Party. Ndĩrona arama ni kusikiza ground, ndeciria nĩ mwatũ join mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kagucia, tondũ niĩ ndoka haha ndahingũrĩra thimũ thikagĩrĩria ngiraũndi, tondũ ndihota kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa na manga andũ aitũ ũrĩa marona kũrĩa Nyĩrĩ, amwe aitũ maratũthikĩrĩria me Mombatha, amwe Ramu. Rĩu niĩ nĩ kũmathikĩrĩria ndĩmathikagĩrĩria ngaribota, koguo niĩ ngoragwo ndĩ ribota wa Wanjikũ. Na twagĩthiĩ hau tũgakĩona kĩama kĩu nĩ kĩra is it unveiling or launching? I don't know the actual word mũrahũthĩra. Tũraga kuona atongoria angĩ, tukirora tinona Martha Karua, tinona Kalonzo, tinona Matiangi, tinona mũndũ ũgwĩtwo Mũturi na arĩa angĩ. We just saw the former deputy president kana the second deputy president of the Republic of Kenya, Rigathi wa Gachagua, na kũracoka kũratuĩka atĩ kwĩna mararamizi maraumĩrire mũno megiĩ Gen Z was nowhere to be seen. No thutha ũyũ harĩ na post ĩrarekereirio ya kuonio atĩ Gen Z were incorporated. Macio nĩmo kana icio nĩcio ciũria ingĩũrĩria Wanjikũ. Tũkwanjĩrĩria na mawoni maku, wakiri Mbũrũ wa Macua. Kĩama kĩu kĩa DCP, that is nĩ kĩama tuge Democratic Citizens Party. Hĩndĩ ĩyo the process ya kĩama wa kĩrumba ĩkoragwo ĩ process number one nĩ andũ gũcokanĩra mageciria nĩ ũndũ kwĩna gap marona. Mwambĩrĩria gwĩka ũguo, mũgacoka mũkorania kĩama gĩkĩ tũgũgĩta atĩ, andũ magaikara thĩ magacira. Kuma hau mũgathiĩ kwĩ Registrar of Political Parties, mũgagĩtwara marĩtwa, gũgagĩkwo search ĩrĩa ĩkagwo gũkoneka kana kwĩna kĩama ta kĩu. Kuma hau nĩ gũthiaga mũgagĩcoka mũgacokanĩra mũkoiga nũ gũtuĩka kĩna. Na mũgakĩrora ciama icio ingĩ nĩ atĩa mũngĩka different na ciama icio ingĩ mũkwenda gũcindana nacio. Kuma nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo unfailing, na nĩkĩo andũ marahĩtania kũ launch kĩama na kũ unfail. Unfail nĩ kuga rĩu twĩ haha, na nĩguo wĩra ũcio deputy president arekĩte mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. So he did the unveiling. It was just andũ gũka simply kuga rĩu twĩ haha. Na kwĩna mũthenya ũbangĩtwo mũnene, I believe 4th June, 4th of June nĩyo ĩgakorwo ĩ launching nene mũno. Ĩndo nĩguo tũra expect andũ who is who, particularly andũ arĩa me the opposition na me mwena wa opposition. Koguo andũ nĩ matige kũhĩkwo nĩ ruo ta Nyagaki. You know, na ndiũĩ ta rĩu kĩama kĩu kĩambĩrĩirie you know, tũkĩaria rĩu no nĩakinya kwĩ mĩkora yatũmĩtwo kũu hĩndĩ ĩyo, na ndũngĩmenya tondũ handũ hothe na ũngĩenda kũmenya you know, mũndũ wĩna guoya wa kĩndũ ta rĩu Gachagua ndi handũ nĩ ũkũringana kũrĩa Limuru makĩhũrwo, nĩ ũkũringana mheshimiwa agĩtwĩra arĩ kũu, magĩcoka magĩthiĩ gũkũ haha Kasarani mwĩki makiumwo thutha. Rĩu ũraigua andũ ta wĩra ndĩroragĩra TV kũndũ guothe andũ a thirikari mararĩ kuo mararia ũhoro wa kĩ wa kĩama gĩkĩ. Tũreciria kĩama gĩkĩ number one the president nĩ ambĩtie kũmaka, tondũ nĩ kũrĩa iria ciamũingĩririe around 47% ciumĩte Mount Kenya. Nĩ mageretie mũno kũgayania Mount Kenya, twĩragwo kwĩ Mount Kenya West na East, nĩkĩo onaga kinya Kindiki agĩkĩrwo na ihenya mũno. Unfortunately ũngĩrora kũrĩa president araũpũcwo mũno na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ kũrĩa Mount Kenya East, ũngĩrora kũrĩa Embu nĩ ũkĩonete athiĩ ũrĩa gũthiaga na mbere. The other issue turenda kuga koguo kĩama gĩkĩ nĩ kũbangwo kĩrabangwo na Mount Kenya kura ingĩthiĩ ciehere kwĩ president na nĩ ithiĩte. Ũcoke ũthiĩ kũrĩa kwa Raila, Raila already nĩ ũraiguire kinya akiuga rĩu kũrĩ andũ amwe very senior marauga mehere thĩinĩ wa nyamũ ĩretwo broad based government, amwe mamĩtaga bread based government, angĩ makamĩta maũndũ mangĩ, na ndĩronete ngathĩti arĩa mathomire ngathĩti ya ira. Mũndũ ũcio Raila angĩcoka kũrĩa, tondũ na nĩwe Raila history yake nĩ ndakwĩrire gũkũ kuma hĩndĩ ya KANU, kuma hĩndĩ 1997 yaingĩra, ũrĩa oimire agĩtiga KANU ĩcel, nĩwe agĩcoka kũingĩra Mwai wa Kibaki, rĩrĩa mathĩnanirie na Mwai wa Kibaki, na nĩwe Kibaki ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Ngathĩti ya Ira Nation ĩroigaga Raila's worst fears over Ruto's tricks. Very good. Rĩu andũ nĩ maramenya ũguo, nĩkĩrona mũndũ ta Sifuna. Sifuna is a secretary general, nĩ aroiga we ndatambũraga ũhoro wa kĩ, na Raila arauga makoiga mũndũ ũyũ nĩwe njĩtĩkĩtie mũno. Orengo nake nĩwe nĩ mũndũ wĩna history nene mũno thĩinĩ wa Kenya. Na Wanga, Gladys Wanga. Gladys Wanga na nĩwe aratũraga nake kĩrĩa police worshipping thirikari ya Kenya Kwanza, rĩu nĩeherete na nĩwe chair wa kĩ wa kĩama kĩa ODM. Nĩwe mũndũ ta Anyang' Nyong'o ndaragia mũno, na nĩ araririe aroiga tũtingĩcoka kũrĩa twarĩ. Koguo mũndũ Ruto angĩehererwo nĩ ehererwo nĩ Mount Kenya, na nake Raila nĩ gũthiĩ arathiĩ na timu yake, kũrĩ amwe mekũregera kũu tondũ andũ aingĩ tondũ nĩ mambĩtie kũrĩa ũkĩ na karia, no aingĩ nĩ mekwehera kĩ. Koguo mũndũ ũyũ tũmenye ĩno ĩretwo one term, nĩguo tiga ino reke tuge Ruto magĩrĩirwo gũkorwo makĩambĩrĩria kwambĩrĩria kũbanga indo kwehera kĩ. No nĩ issue no gũkĩũria andũ a opposition magerie kũnyitana, matige kwĩyenda, tondũ nĩ tũkwenda tũgĩe na candidate ũmwe ũrĩa ũgacemania na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, tondũ tũrenda athiĩ mũciĩ, na ti mũndũ ũcio tũmenete, nĩ policies ciake, nĩ manifesto matũhete matarũmagĩrĩra. Ciana cia university nĩ ũramenya mathĩna marĩa mahana, SHA nĩ ũraigua heo ũrĩa ĩhana, agriculture tũrenderio kinya maũndũ maingĩ. Right, tũkũrũgitha kĩũria kĩu tũcokerio nĩ mheshimiwa Kagucia Wangũi wa Ndirango arĩa nĩ ũrangenia nĩ kuga atĩ kũrĩa amwe makũregera kũu nĩ kaũkĩ. No nginya amwe matigwo kũu, kwĩna ũkĩ kũndũ kũu tondũ ndĩ arata aingĩ mũno. Bandi ũngĩmera mehere kũu na arata aingĩ mũno mũno, na ndiona ta kaũkĩ kau kana gatimakinyagĩra. Wandai nĩ mararĩa mũrigo witũ, mũrigo wakwa na mũndũ ũgwĩtwo Waina warĩ mũru witũ rĩ, ngathĩti ũngĩroma ngathĩti ĩyo nĩ ĩroigire andũ acio andũ amwe maingĩra na nĩ history. Ona Doni mũtingĩmbetie arĩhe on time, koguo anyway kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Hakuna mtu atapata kura ati kwa sababu alikuwa na matusi mingi. Mtu atapatiwa kura kwa sababu kuna kazi amefanya na inaonekana na wananchi. Unasikia vile sasa wamekuja na staili nyingine ya Kindiki, ati wanasanya watu pamoja, wanasema wametoa pesa kwa mfuko. You know, conman, they are back to conning. Viongozi wa opposition mko na kazi kuzuia wizi. Tumeweza kugundua watu wako na shida ya macho sana. Tondu riu ta riu raia ngioya moko watho moko-inĩ rĩ no gũthũke. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Bridge College. Gavana Natembeya kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha kũhĩtana na ngukumio EACC na thirikari gũkinyĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũraikio ngono o ũguo kiundutho. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya nĩakinyĩtie wabici-inĩ cia rũhonge rwa kũhĩtana na ngukumio EACC kwandĩkithia ndũmĩrĩri rĩrĩa arekwĩrwo na mahĩtia ma ngukumio o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũũru wa wabici. Wakiri Ndegwa Njirũ ũmwe wa arĩa mararũgamĩrĩra Natembeya arauga mawakiri ake nĩmagirĩrĩrio kũingĩra na Natembeya kwandĩkithia ndũmĩrĩri hau kabere nĩ kuma na gĩcanjama mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Gĩtarĩ thutha wa aikari kũrũrũngana makiregana na kwagagio kwa gavana ũcio nĩ maabitha a borithi. Mteja wetu alishikwa leo asubuhi na maafisa wa tume ya upelelezi ya ufisadi, na tukamfuata hapa katika afisi za EACC, na tulipomfuata hapa mawakili wamekatazwa kuingia kumuona mteja wao. Kwa hivyo tuko hapa tunaambiwa yule mtu ambaye atakayeturuhusu tuingie ni mkurugenzi mkuu wa anayeongoza uchunguzi katika idara ya tume ya uchunguzi. Tuko hapa, mteja yuko unrepresented na tumekatazwa kuingia. Arĩa maraikio ngono kumana na ciĩko ciao na watho nĩ ũrarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya gũikio ngono kwao. Nĩ uge wa mwaria wa thirikari Dr. Isaac Mwaura ũrĩa ũrauga ciĩko cia gũikio ngono kwa Kenya itirakinyanĩrio o ũguo kiundutho. Arakinyĩrĩria kuga mũndũ wothe ũrĩa ũkuonekana na ũcogeri ona kana itanya rĩa gũtuthũra ngahĩha ndakwĩrica gũikio ngono nĩ amu thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. If you look at anyone who may have been arrested, you have to deal with that on a case-by-case basis. It cannot be that then the assertion is that they do not want to support the broad-based government. Because why am I saying so? You even see within the ODM party, there are voices that may not necessarily agree with the broad-based government, and they have come out strongly to speak about it. We are a free and a democratic country, and it's not just ODM. Look at UDA. You'll find quite a number of members who are having contrary opinion, and they are still not arrested by anyone. The government will not stop arresting people. It will arrest those who need to be arrested as per the provisions of the law. That will continue. Anyone who is inciting Kenyans, Mohoro, people will be arrested because we must maintain law and order. That is the position of the government. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda nĩ amenereirie minista wa ũgitĩri wa bũrũri Onesmus Kipchumba Murkomen kumana na mĩario yake atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ araria mĩario ya kũgayũkania a Kenya. Kamanda ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩerũ kĩa DCP arauga atĩ matigwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ thirikari. Arakinyĩrĩria kuga atĩ angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda kũhũnga Rigathĩ wa Gachagua mahũri abatiĩ gwĩtwo wabici-inĩ ĩndĩ ti kũrutĩrwo mĩkana. Ũru nĩ ũrĩkũ ĩkĩte kũririkania andũ nĩ kwarĩ na haro yaumire na ĩmenyererwo ndĩkanacoke. Ithe ti mũkana arauga tũmenyere ndikanacoke ha. Tũngĩcoka hau rĩ ona twekora twĩ handũ horu gũkĩra ũguo twarĩ. Ũũ no kũmakia na nĩkĩo Murkomen rĩ aigirwo hau nĩgetha aintimidate andũ na agerie gũtwĩkĩra guoya, no rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ngwĩciria arekĩra guoya rĩ nĩ mũndũ onake wanakorwo arĩ administrator, koguo nake ti atĩ ndoĩ watho. Ũhoro wa gũtinda makinyagia atĩ nĩ tũrenda mũndũ ona gũte mbeca cia thirikari ngari borithi tarĩ mũndũ umĩte Kenya rĩ ndacamonwo na nĩagũthiĩ okorwo nĩagũcamonwo. Ihinda-inĩ ro rĩu Kamanda arauga atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na thĩna na arĩa magũkorwo magĩtongoria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Gĩa bata nĩ mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na magetĩkĩra kũrangĩra kura gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ruto nĩ ekire kinya ciana ciake IEBC-inĩ. Niĩ ũhoro wa IEBC nĩ ũgũtuĩka rĩ niĩ rĩu niĩ ndĩmakagia nĩ tũkorwo na IEBC ĩkuo ĩkithia ithurano tondũ 2027 gĩthurano gĩkĩ rĩ gĩetereirio kinya nĩ ciana nyingĩ iria itathuranaga. Gũkũ gĩthurano gĩkĩ gĩgathuranwo atĩ ũrĩa ũkahotwo ona ndakahota kwa appeal. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩtangathagĩrwo kũrĩa polling station. Koguo nĩ ithuĩ ta DCP na andũ opposition gũkorwo nĩ twarangĩra gĩthurano na tukorwo na agent na andũ makorwo tiyarĩ kuoya kura na ciana citũ cioe kura, gũthuranwo gũtirĩ kura ikaiywo. Mũigana wa ciringi mirioni 60 cia basarĩ nĩ gũthukĩrwo arutwo thukuru-inĩ cia sekondarĩ cia gũkomwo o hamwe na yunivasĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni. Mũmbunge Macua wa Ithaka arauga muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũkũrwo nĩ mweke wa gũthoma ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Icũgũ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra ngarama ya ũtũũro gũthiĩ na mbere na kwambatĩra bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie aciari aingĩ gũkaya kumana na kũremwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao bithi, ũndũ ũrĩa ũreyumĩririe kĩaro-inĩ kĩa Ndumberi hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia basarĩ, aciari magĩkaya nĩ wagi wa mbeca. Mambia nĩ kũrĩ tondũ ona ta rĩu tũrathiĩ mawĩra-inĩ mũndũ akarigwo nĩ kĩ areka ũkainũka ona kũingatĩrwo ciana nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Nĩkĩo kuona ona namba nene ya andũ yũkĩte gũkũ ĩgĩciki for basarĩ nĩgetha mone ũteithio na ciana ikorwo ci thukuru. Tũreciragia tũtikũheo basarĩ no nĩ twakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tuona basarĩ na ciana citũ nĩ igũthiĩ na mbere na gĩthomo. Kwĩragwo gĩthomo nĩkĩo mũtũrĩre wa mũndũ. Hau twanyitĩrĩrwo kĩu twaheo tũtirarĩ nakĩo, tai mwana wakwa ararĩ mũciĩ na nĩ egũcoka cukuru. O ningĩ aciari maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩnyitĩte itemi inene harĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩa ciana ciao. No mahinda marĩa twatuĩkire a kũheo basarĩ aciari nĩ manyihanyihĩirwo nĩ meciria nĩ tondũ meciria marĩ maingĩ tondũ ciana ciatũraga cingatagwo cikorũra gũkũ cikanyua bangi. No hĩndĩ ya basarĩ yatuĩkire ya gũka aciari nĩ tũkenete, ona pressure ĩrĩa twakoragwo nayo nĩ ĩtuĩkĩte ya kũnyihanyiha. Tũkenaga nĩ ũndũ wake mũno, especially ndakoragwo na ungumania, atua gũtũhe basarĩ eraga mũndũ ona wakorwo na ciana 5 ci ciaku ũapply ũciapplyre ciothe, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩtũkania mũno. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kiambu taũni Waithaka Macua akiuga akinyanĩirie ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo othe nĩ ũramati mwega wa kĩgĩna gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie ona wabici yake gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo othe a thukuru cia thekondarĩ cia kũinũka. Tondũ basarĩ nĩ yanyu na nĩ mbeca cianyu, tũkiuga tũtigũkorwo na ungumania atĩ onokorwo wĩna ciana makĩria ya mwana ũmwe no okorwo no aihũria basarĩ no mũhaka tũkũhe basarĩ ĩyo. Thukuru citũ ciothe cia secondary na nĩ thukuru 9 atĩ gũtirĩ mwana ũrĩrĩhaga ona ndururu. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ. Na thirikari ĩrendwo ĩcũranie ũrĩa ĩgũtirũkia magoti ma indo cia waki o nĩ kũrũmĩrĩra ngarama nene ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rwa waki na makĩria waki wa manyũmba, ngarama ĩrĩa ningĩ ĩrerĩkana yaya gũcũngĩrĩria mĩako ĩtakinyanĩirie ikĩro kuongerereka. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Kajiado Kelvin Kimaro. Waki wa nyũmba itakinyanĩirie ikĩro ica ikuhĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mĩako. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩako makiuga harĩ bata thirikari gũthũrima magoti ma indo ici nĩguo rũhonge rũrũ rwarahũke ona makĩria. Tena nĩ ĩracangia mũno he nyũmba ta ici cirakwo cikagwa, tondũ mũndũ angĩgwĩkĩra budget ya 2.5 ũcoke ũmũnengere the exact amount na ciage kũigana, ekũhakikisha nĩeka juu chini ũrĩa egwĩka tondũ nĩ arabatara mũtu ũkorwo nĩ agwakĩra kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Nĩkĩo ũrathiĩ ũgacemania na indo ta eco slab handũ ha kũhũthĩra kĩndũ ta cuma. To tuge indo ta cuma na thimiti icio nĩ ithiĩte mũno igũrũ mũno mũno. Makĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa waki wa nyũmba cia igithia rungu rwa kambuni ya Almond Estate mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, magĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Crispas Wachira maugĩte nginyagia thogora wa thitima nĩ ũbatiĩ kũmũrĩkwo na gũtigĩrĩra nĩ wacoka thĩ. Thirikari ĩngĩhota kuona atĩ nĩ yanyihia thogora wa thitima ũrĩa ũhutĩtie maũndũ macio mangĩ mothe no tũkene mũno. Ĩgũtũma andũ aingĩ mahote kũgĩa na ũhoti nĩ tondũ thimiti ũgũikũrũka thĩ, thitima maũndũ ma cuma maikarũke thĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wa waki gĩikũrũke thĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo agĩthingata thirikari gũtigĩrĩra magoti ma indo cia waki matirongererwo hĩndĩ ya bajeti ya mwaka wa 2025 mwaka wa 2026. Rĩrĩa tax ĩngĩrorwo na tondũ tũrorete gũthoma budget na rĩu ta ithuĩ nĩ twanĩrĩra thogora wa nyũmba maramenya Tũngĩcoka tũkore magoti nĩ mongereire rĩ, rĩu tũkũrigwo tũkuongerera mũgũri wa nyũmba thogora ĩ kana tũgũthiĩ hathara kana tũremwo. Mũingĩ wa matũra marĩa waki wa nyũmba icio ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere makiuga nĩ ũteithĩtie kũmarahũra na njĩra nene. Tũngĩtua kuga mĩaka ya kabere gũkũ ũngĩokire ona heo tũhũ ndũngĩoire, rĩrĩa gwakorwo kũhana ũru kuonekaga kwĩna riũa mũno gũtirĩ arĩ na andũ, no rĩu mĩaka yũkĩte nĩ gũkoretwo gũkĩingĩra mũno na andũ magakwenda mũno na makanjĩrĩria kũ invest kuo. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Nĩ ngatho Kelvin Kimaro kuma kaunti-inĩ ya Kajiado. Nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no ĩrathiĩ na mbere. Macerere campus yao Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no ũhũre thimũ 0722 825 825. Kamũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, kũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Bugwa Men na Mũthee Kĩengei thinacera nginya thaa 4. Karĩ kĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩka ũraigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Mwana nĩ ekũmoca. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacera. Nakiimba dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacera nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Bulls ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Mwezi huu wa Mei, stage iko tayari, mic ziko on na search imeanza. Welcome to Next Superstar. Kutoka sauti chipuka hadi talanta kubwa, tunamtafuta msanii tajika wa Afrika. Next Superstar imewadia. Kuanzia tarehe 3 Mei kwenye Rainbow TV Plus, Star Times Channel 113. Nunua DTT Star Times decoder kwa shilingi 1399 ama DTH kwa shilingi 3199 uenjoy burudani kamili. Ungana na host wetu Amina na Butita kwenye Next Superstar. Yani kila mtu amefika kutoka Kenya mzima. Kuanzia Mei 3 kwenye Rainbow TV Plus. Lipia subscription ya DTT kwa shilingi 1199 na DTH kwa shilingi 749 pekee. Tumia star 858 hash ya self service ama utupigie kupitia 0730 710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme Classifieds. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. Agricultural Society of Kenya nĩ maramwĩtĩra monanio ma ũrĩmi ma Mount Kenya Region ma Nanyuki ASK Mount Kenya Branch marĩa magakorwo Nanyuki tarĩki 21 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na anyiti itemi a monanio maya kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara matiganĩte, mabengi, public sector, private sector, hospitality na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio-inĩ maya no ciringi 250 harĩ andũ agima na ciringi 200 o harĩ mwana, nacio ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200 nacio ciana irĩhio ciringi 150. Arĩa mangĩenda kuonania indo ciao nĩ marorio meke booking ciao mbere ya mũthenya wa Jumanne tarĩki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti wa kũingĩra monanio-inĩ maya, cerera www.ask.co.ke kana email nanyuki@ask.co.ke. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0722 212 642. Kameme Classified. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 19. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Petans, my choice, internationally recognized college of choice that produces competent graduates arĩa moyaga mĩeke mĩega ya mawĩra in the hair and beauty industry, media houses kũrĩa kwĩna mĩako tũkamahe plumbers and electrical wiring, CCTV camera installation, fashion industry na caregiver amongst others. Petans, my choice, tũgathingata Gen Z kũmatara gũtigĩrĩra they have realized their dream. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru, Thika, Naikuru, Kayole. Hũra thimũ 0707 490 390. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Petans Driving School. Petans, my choice. Reke tũigue. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wanjirũ na njikaraga gũkũ Kiambu itũra-inĩ rĩa Ting'ang'a. Gũkũ Petans Driving School ũrathomera kĩ? Niĩ ndĩrathomera ngari nini na ngari nene. Gĩtũmi gĩa thomere ngari nini nĩ tondũ nĩ nyendaga gwĩkua niĩ ona bamĩrĩ yakwa. Gĩtũmi gĩa thomere ngari nene nĩ gũkorwo no nyende gũkorwo ngĩtwara andũ kuma haha nginya handũ harĩa hangĩ, ona ningĩ gũtuĩka ndereba mũnene wa bara. Petans, my choice. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Petans Driving School. Thimũ nĩ 0721 328383. Petans, my choice. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme, kayũ ka mũingĩ, kayũ gaku, ũgĩ waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũbatithio gwitũ makĩria, nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo, tũgathiĩ kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamoige. Ũgitĩri wa mũciĩ waku kana biacara nĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa andũ mararũgĩra ngi-inĩ ciaku gũka gũkũiya kana gũkwananga. No rĩu macio mothe nĩ makinye mũthia. Ũka Informed Systems Limited tũgũthondekere rũgiri rwa thitima rũrĩa rũrahũthĩra thitima na solar. Broti ya 50 by 100 tũragwĩkĩrĩra rũgiri na ciringi 100,000. No tũrakwenderia indo cia kũhoria mwaki na fire alarms na thogora wa kuma ciringi 1,200, na tũgacoka tũgagwĩkĩrĩra solar backup nĩgetha ũtige kũrĩha bills nene cia thitima. Oho no tũragwĩkĩrĩra cameras iria irakũhotithia kuonaga mũciĩ kana wabici yaku mathaa me mothe thimũ-inĩ yaku. Aria na Informed Systems Limited. Namba itũ nĩ 0793 000 111 kana 0729 241 241. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩa ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kwenda kũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri atĩ nĩ maraheana 100% waiver harĩ ndoco na marĩhi marĩa matarĩ marĩhe. Marĩhi maku nĩ mekũhotithia thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ta irathi cia ECDE 312 iria ndĩkie, mathibitarĩ ma level 4 6 na level 3 26, ndawa na macini cia thibitarĩ, matawa ma sola, mabarabara na mbeũ cia kũhanda. Kũrĩha cerera mũgũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na maratathi maku na rithiti ya mũico kũrĩha. Kũheo waiver no nginya mũndũ arĩkie kũrĩhĩra ng'ũndũ kĩgĩna kĩrĩa atarĩhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Na ririkana waiver ĩno ĩrathira tarĩki 30 mweri ũyũ. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank Kiambu account 011 037 154 35001. Dr. Kimani Wamatangi, Making Kiambu great again. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value, na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi, broti iria ciũkĩte na all prime amenities. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town, o hau ritho na Iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120,000. Cera wabici cia Dhahabu Ruiru Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Chaguleta Petans. I have already chosen Petans. Already manze nimechagua Petans. Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School kuria nokuo ũngĩthomera kothi ya driving ĩna wĩigĩrĩrĩki kũna gũkũ nokuo ũharagĩrio gwĩka driving exam na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, revision ya theory na practical. Kũmenya maingĩ megiĩ Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Classifieds. Hihi we mũrĩmi wa nyanya na waru na nĩ ũrathĩnĩka nĩ mĩmera yaku kũhĩa nĩ mbaa, kambuni ya Koteva AgriScience nĩ makũreheire Zovek Encantia 330 SE. Zovek Encantia 330 SE nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũgitĩra na kũhonia mĩmera yaku kumana na early na late blight. Ndawa ĩno ĩna ũhoti wa mwanya wa kũruta wĩra, kwoguo kũngiura thutha wa ndagĩka 20 warĩkia kũhũra mĩmera yaku, mĩmera ĩno nĩ ĩgũteithĩka tondũ ndawa ĩno ndĩngĩthererio nĩ mbura. Zovek Encantia 330 SE yonekaga Agrovet hakuhĩ nawe na gĩthimo gĩa kuma mililita 100 rita 1 na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Ũhoro makĩria hũra 0724 221 870. Sovek Encantia 330 SE, mazao zaidi, faida zaidi. Kameme Classifieds. Zimesalia mechi 2 peke yake kuweza kutia nukta kwenye michuano ya EPL. Je, Man City wataweza kuanyuka back to back Arsenali na kumaliza mbele yao katika nafasi ya pili tena msimu huu, licha ya kutoweza kuwa na pumzi za kutosha kuweza kuchukua kombe hilo kwa mara ya pili mfululizo? Fuatilia mechi hizi zote za Man City kupitia K24 TV ama online kupitia k24tv.digital/tv. Cause K24 ndio maskani ya machampe. We dereva kana mwene matatu nĩ wĩiguĩte ũhoro ũyũ wa beba beba na rubia, onawe makanika kana we mwene ngari cia long distance, ndeto kaita kĩagĩrĩte mũno gwa Total Energies. Rĩu wona wagũra ũiro wa rita 5 ũraheo rita 1 free thĩinĩ wa promotion ya beba beba na rubia. Kũmenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega na nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka. Nĩ noragwo watho wa chini ya maji nĩgetha nani ngathiĩ njũhĩgĩrĩire kĩwatho na tũgakena mũno makĩria nĩ wakiri aitũ gũkorwo me gũkũ. Tũkwarĩtie ũhoro wa Democracy for Citizens Party DCP, no twakĩamba gũthomerwo mohoro na tũgagũcokeria ngatho ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Thank you so much. Tũranorwo kĩwatho nĩ wakiri Kagucia, wakiri Mbũrũ wa Macũa na wakiri Dr. Adrian Nyakinya, wakiri Ndegwa Njira Njira ndĩmũheanĩre pole kũrĩa EACC, nake wakiri Harrison Kenya Juma na macira merĩ open court na ndarĩ ararĩkĩrĩria, koguo no tũkũmũnyitĩrĩra. Tũtanaigua maoni ma wakiri Kagucia megiĩ Democracy for Citizens, nĩngũrĩtie maũndũ maingĩ na nĩnjũĩ hihi ena kaũndũ angĩhota kuongerera na makĩria hau hararĩ na inegene rĩa Gen Z. It was not considered kana nĩ ithuĩ tũrahĩka ruo ta Nyagaki. Na nĩ tũgũcoka tũrore ũhoro wa constitution amendment, nĩ tũgũcoka tũhinge na ũhoro wa betting pandemic, ũhoro wa kamarĩ. No nĩ tũkwenda hena kĩũria gĩikĩtio nĩ wakiri 123 kĩa number 3 magĩteithĩrĩria producer witũ Abu kũrĩa Rware, kĩgiĩ Felix Kosgei is a one kũratuĩka nĩ one man show. Mawaziri no nginya manyihe na makumĩrĩre na mainamĩrĩre atĩ Felix Kosgei tũtirakĩmenya what's that. Na nĩtũgũcoka tũrore ũhoro wa the government empowerment programs iria icokereirie cia mbeca gũkorwo ikĩnyaganio over the weekends. Nĩtũkũigua mawoni ma wakiri aitũ. Mbere ĩyo reke Dr. Adrian Kamotho ageithanie nĩgetha kuma hau tũkorwo tũkĩnyororoka o wega o wega. Dr. Adrian Kamotho, a very good afternoon. You're looking very sharp as always. Thank you. Na tumekumiss. Asante sana. Kama blush, tumekumiss. Nashukuru sana. I am back in public demand. Hey, I tell you, due to public demand, like you never left. Na nindauga no nginya njoke. Karibu sana. Nigetha tukiaraniria na muthikiriria. Yes. Geitheka muno muthikiriria. Urio hari uri. Yes. Ni gikeno giakwa kunyitanira na muthikiriria. Yes. Na wakiri wenzangu. O hamwe na andu aria othe manyitanagira na ithuĩ. Yes. Programu ĩno ya kũnorwo kĩwatho nĩ rĩathikĩrĩria aingĩ mũno. Tũgacokia ngatho. Across the world. Yes. Tondũ andũ nĩ mendete kũmenya ũhoro wa watho. Rĩu nĩkĩo na ithuĩ tuona mweke nĩ tũkaga. Pole sana nĩ nyuma igoti-inĩ. Yes, no nginya wĩra ũrutwo. Nĩ nyuma na macira maigana ũna. Tondũ no nginya tũkĩrutĩre andũ wĩra. Yes. O tũgĩethaga ũrĩa tũgũkĩrĩha bills citũ. Na ndĩraiguire atĩ maku ndũhĩtagia mũno, nĩ hinya ũte cira, and I was so impressed. Thank you very much. Congratulations. Thank you mũno. Na ona kũrĩa ndutaga nĩ ũkũmenya mwaka wa 2023. Yes. Nĩ ndaheirwo wĩra nĩ president wa chairman wa Transport Licensing Appeals Board. Yes, na Friday nĩ twarĩ na kĩgomano kĩa judiciary performance measurement. Yes. And monitoring launch ya report ya 2023-2024. Yes. Na my tribunal ya Transport Licensing Board nĩyo yaheirwo ngerenwa ya the most improved tribunal. Yes. Kuma mwaka wa 2023. Congratulations. Koguo nĩ ũguo ũroiga nĩ ũramenya. Rĩu ndũhĩtagia. Ndathiĩ harĩa ngerekaga mũguĩ kũgereka. Yes. Na ũguo ĩrakuonia atĩrĩrĩ. President nĩ gũthura andũ arĩa maramenya wĩra. President nĩ mũndũ mũũgĩ tondũ akorwo nĩwe ũtoĩ kũruta wĩra ũcio ũraheana. Ndathuraga komba komba tondũ rĩu rĩ tondũ korwo ekĩrĩte mũndũ hobio hobio hau rĩ rĩu ngerenwa iria ũrona tũtingĩraciona. Very good, congratulations. Rĩu nĩ tũthiĩte wega. Yes. Na nĩ njĩraga andũ aitũ othe a kĩrĩma tondũ nĩo monjoragia mwena wa transport. Yes. Mundu angikorwo ena ene issue ya transport. Yes. Agatwarĩria ona twĩ gũkũ kana twĩ kũ. Na namba ya thimũ ĩkorwo 0799 0799 000 000 584 584. Yes. Rĩu nĩ twĩkĩte reforms nyingĩ cia gũteithia andũ nĩgetha mathĩna marĩa monekaga rĩrĩa andũ mararuta wĩra makorwo makĩnyihanyiha na magĩtangĩrwo na ihenya o ũrĩa kwahoteka rĩrĩa monekana. Nĩ hetwo ndũmĩrĩri nyingĩ. Yes. Kuma kũndũ ngũrani ngũrani. Nĩ hetwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ gwĩtwo Mũrigo. Yes. Nĩ tũrarĩ nake. Tũkĩamũkĩra King of Kĩgoco Ngaruiya Junior. Nĩ aratũkorire aratwĩra ndarĩ arĩa thĩna ta ũrĩa arĩte kuma rĩrĩa twatiganire. Na aranjĩra aratwĩra kaba mũciĩ. Rĩu nĩ aracokire na arauga kwa Waing'a ndagacoka. Na rĩu nĩ tũrakĩrĩ na gĩkũngũĩro kĩnene mũno kĩa mwana worĩte acokete mũciĩ. Na kaĩ we no ũranjĩrĩte o haha kameme-inĩ atĩ mũndũ ũcio aina nyĩmbo ciene. Rĩu araina nyĩmbo araina rwĩmbo rwerũ rwa ũhotani tondũ arĩ mũciĩ. Tondũ nĩ thĩna rĩrĩa kũrĩa ararĩ rĩ nĩkuo arahinyĩrĩrĩkĩte. Ng'aragu ĩraingĩha. Agakorwo nginya ona tondũ wanjĩra kũrĩa rĩ wathiĩ rĩ kũrĩa ona tũĩ twa kũnyua nĩ ũndũ ũngĩtũnga. Wĩra gũikare rungu rwa kamũtĩ kĩ harĩa wa Mũnyũrũ no ona tũĩ twa kũnyua ma Ngai ndũngĩona. Rĩu nĩ tũkĩmwamũkĩrĩte. Aracokirio nĩ ng'aragu ya nda. Na no wega tondũ rĩrĩ ona kaba gũcoka mwena wa Ngai tondũ kũrĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kaba mwena wa Ngai mahinda me mothe. Rĩu tũgakĩmwĩra nĩ welcome mũciĩ na agĩthiĩ na mbere. Rĩu gũkorwo arĩ mũndũ mwĩhokeku na nĩ aragĩtũkĩire na thiri cia kũrĩa cio Ciothe. Ĩĩ, aratwĩra he kĩama marũnchire. Koguo nĩ kĩrĩa nĩ kamũndũ gaka nĩ he's a rat. You should be very careful na inyuĩ ndagakiume na cianyu ona inyuĩ. Ithuĩ tũtirĩ thiri, no rĩu kũrĩa rĩ mateithio nĩ thiri. Na nĩ aratwĩrire ĩĩ maũndũ marĩa mothe mabangĩte, ũrĩa maratanya gũgakorwo kwĩna ngũĩ 2027, Ngai, ũrĩa maũndũ marabangagwo kũrĩa, ũrĩa kũrĩa mũndũ andũ mathiaga gwĩkwo extortion. Okorwo nĩ wenda gĩtĩ kĩa MP ũrute mirioni 2, okorwo nĩ wenda kĩa MCA ũrute 500,000. Na maratwĩra tũrecara nĩ mũjumbe wa mũkũrwe-inĩ nĩ haha nĩ ekwĩgweta. Rĩu nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka. Mwena ũcio nĩ rĩrĩ nĩ ũira wa ngoro yake, nĩ maũndũ marĩa onete na maũndũ marĩa aiguĩte na maũndũ marĩa oĩ. Ũira ũrutwo. Na rĩu rĩ kĩngoro gĩtihotaga. Rĩu kũrĩa nĩ aragĩtwĩrire gwĩ kĩama magĩtuĩkire mekũrũnch kĩa DCP. No rĩu kĩama kĩu wathikĩrĩria DCP woria andũ aingĩ matiramenya DCP nĩ kuga atĩa. Kũrĩ angĩ marakwĩra DCP stands for Dangerous Conman Party, angĩ marakwĩra Dichromium Phosphate. Rĩu nĩ kĩama tũtaramenya nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, no twakĩmera nĩ welcome. Tondũ ciama cianakorwo cirĩ nyingĩ, na he kĩama na gũkũ nĩ Kenya, nĩ kĩa Kenya gwĩ ciama makĩria 105. Yes, 105. Nĩ kũrĩ wĩyathi wa gũthondeka ciama. Njoke nĩ ngwenda kũnyitanĩra na mawakiri marĩa mangĩ gũkondem gĩko kĩrĩa kĩronirwo nĩ Martha wa Karua. Wow, I love that. Kũrĩa Tanzania, nĩ tondũ thĩinĩ wa East Africa nĩ tũrĩ mũtaratara wa East Africa Protocol wa free movement, free exchange of labor, na andũ gũkorwo makĩingĩrana. Koguo tũtingĩenda mũndũ auma nja wa bũrũri wa Kenya. Atĩ we wathiĩ gũcira Uganda ũdipotwo, agathiĩ akona thĩna. Na rĩu Martha Wangari wa Karua, mheshimiwa senior counsel, nĩ angenagia. Actually nĩwe king of the mountain, kana queen of the mountain. Tondũ rĩrĩa angĩ gũkũ marabanga magatigwo makĩũrania ũrĩa mekũgana itĩ, we araumagara nja gũcira, agathiĩ gũcira, ũkamuona Uganda, ũkamuona Tanzania, ũkamuona kũrĩa kũngĩ. Koguo wĩrutĩri wake nĩ wĩrutĩri wa mwanya, na nĩkĩo ndĩrona rĩu rĩ ona ũndũ marauga nĩ maretha flag bearer rĩ, flag bearer wa weho, mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra mũtheru, wĩra ũroneka. Tondũ rĩu aya angĩ wa marora rĩ, okorwo nĩ ta Ndegwa Njirũ rĩ, matigagwo gũkũ makĩicio press conference, ũiguage wa Ndegwa Njirũ wa Mũnyoro, ũiguage aratetera andũ a ngũkumbirio, ta rĩu ndũigua EACC, andũ arĩa maungumĩtie, andũ arĩa mekĩte ciĩko njũru, andũ arĩa marĩte mbia citũ, nĩ ũgũkora na Ndegwa Njirũ. Ta rĩu agĩte gũka show, aikarie mbeca ciywo he harĩa EACC ena mũndũ ũrathitangwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ahamĩte indo cia bũrũri. Rĩu andũ acio rĩu nĩ ũrona ndaratengerio nĩ gũkorwo ndarasupport thirikari. Natembea acha to nginya support thirikari, no ndũgakĩrĩe indo cia mũingĩ. Indo cia mũingĩ nĩ ũkũmenya gwĩ stadium nginya igoti nĩ rĩoigire he ungumania wa hali ya juu wahanĩkire kũu. Rĩu maũndũ matikoretwo magĩthiĩ na njĩra njega, no nĩ tũgwĩtwarana namo ũrĩa mahana. Tũwerokamu kĩama gĩkĩ kĩa wakiri Kagucia, tũmĩre karibu uwanjani, mũke tũmuonire kwenja naguo. Very good. Nĩ kĩhoto kĩanyu gũkorwo mwĩ kĩwanja, no mũtige kũheana ihoto na itũmi na propaganda marakuga ĩhĩ nĩ tũranyitwo, nĩ tũrahĩtwo, nĩ tũrethwo. Gũtirĩ mũndũ wĩna bata na tondũ ciama nĩ nyingĩ, tikio kĩama kĩa mbere kũrugũrio. Na ona kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gwĩ kĩama kĩarugĩrĩtio kĩa bata mũno, nĩ mũthuri warĩ mũrata wakwa mũno, ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Gachagua, Ngai aromũhurũkia ũhoro, kĩa GNU. Na kĩama kĩu nĩ kĩerutanĩirie tondũ kĩarutire governor na 2 MCAs. Gĩkĩ kĩa DCP, hai, gĩkĩ nĩ heho. Haya, reke tũkinye hau. Rĩu ngwĩciria nĩ kahinda gakwa gagĩkinya nĩ gũkĩhe, tondũ rĩu wakora ũyũ no kĩũria aracokia kwa ihinda ta rĩa wiki 3 nĩ ũndũ wa maũndũ matangĩepukika, nĩ ngoretwo itekũhota gũka gũkũ. No mũthikĩrĩria nĩ anjĩraga, na rĩu nĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, ndoka njĩre Kagucia atĩrĩrĩ, worio kĩũria ũgacokia kĩũria kĩrĩa worio, ndũgetungĩre gĩaku. Na maranjĩra njĩre wakiri Mbũrũ wa Macua ũnyihanyihie ngeithi na ndũgatarĩrie mũno, tondũ marauga ũtaragĩria nginya irio iria warĩire buraindĩ ya kĩrĩa mũthenya ũcio. Koguo Nĩ wega ndĩrakinyia ndũmĩrĩri ndikiuma na ũru. Karibu. Ndĩ thayũ. Nĩ ndĩrahoya Ngai ndegwa njirũ ona ndagagĩkinye na Harrison tondũ tũtiĩrĩkia show ĩno. Reke tũthiĩ kũrĩ Democracy for Citizens ũhoro wa kĩama kĩu please. Tũgũthiĩ na ndagĩka nini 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 ũmũthĩ nĩ ngũmũtindĩka nĩgetha tũhote gũthiĩ ona ciũria ithatũ no njega tũnore mũthikĩrĩria witũ tondũ e haha na wĩrutĩri mũnene mũno. Let's go ahead. Mũndũ ũgwĩtwo Kamũtho athikĩrĩria nao marauga atĩrĩ matiratwĩrĩte na kuwaha. Marauga ũtige kũmanyũrũria na ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũtige kũmanyũrũria na kũhũna. In fact marauga wahũna ũhumbĩre nda. Na magakwĩra wĩna bahati mũno tondũ we nĩ ũgĩkuhĩrĩirie mahinya koguo nĩ ũrakĩhota kuona indo nginya cia gũkĩgũra thuti nyingĩ na njega na nĩ ũrakĩhota gũkĩrĩa ũgakĩhũna na nĩkĩo ũrakiuga mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Kĩgoco nĩ wega ũguo araumire rungu rwa kamũtĩ wa mũnyoro aroka kũrĩa gũkĩhũna na nĩ ũhoro wa ma na niĩ ngwĩre ndaumĩte oro kũu na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hũni nyingĩ mũno mbeca nĩ nyingĩ kũu na hau nĩ ũraria ũhoro wa ma no rĩu marakiũgĩtia ũkĩmetĩra na kũmanyũrũria na kũmatahĩkĩra atĩ wahũna ũhumbĩre nda na marauga atĩ mũici ũtarĩ mũnyite na marauga mũici ũtarĩ mũnyite rĩ atĩ karĩa kaumĩte karumire wa mũnyoro nĩ ng'aragu ndowe nowe wagĩtwĩra haha ndeto icio ikĩrĩ citũ icio mau nĩ maũndũ marĩa atwĩra na muthikiriria guthikiriria muno irandikwo haha thaa ici ũtarora nĩndĩrona hau wona irandikwo na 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 rĩrĩa ũrauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto ndacagũraga kũmba kũmba rĩ niĩ Kamotho nĩ ngũhete gĩtĩo mũno na kũngĩkorwo ũguo ũrerirwo nĩ Ngaruiya nĩguo ũraiguire na ũrathikĩrĩria rĩ then ngwĩciria hakĩrĩ na gathĩna hau na niĩ ndĩciragia Ruto ona agĩgũkũhe wĩra mũnene na gũkĩra ũcio akũhete wa gũtua macira ũyũ nĩ ndagĩtarĩ. Niĩ ndĩciragia wagĩkũhe wĩra mũnene nene no nawe nĩgetha ũheo wĩra ũcio rĩ no nginya wĩtĩkĩre kwambambatĩria analysis yaku ya maũndũ tondũ angĩkorwo rĩu mũndũ angĩkorwo mũndũ ũroka gũtwĩra mũra celebrate nĩ Ngaruiya Junior rĩu atĩ ũrenda Kenya yothe yambe ĩrũgame atĩ Kenya yothe yambe ĩrũgame ndagĩtarĩ atĩ ũciraga macira ma deputy president na president atĩ Kenya yothe yambe ĩrũgame rĩu andũ othe matigwo othe mareka atĩ Ngaruiya Junior thutha wa gũikio nja kwa wa mũnyoro nĩ tondũ wa gũkorwo akĩruta thiri citũ na gũciendia mbeca rĩu atĩ nĩ arokire kwanyu rĩu atĩ twambe tũtige maũndũ marĩa mothe tũreka atĩ twambe tũhũre hĩ na ndikana ũranyita ũngĩrora Ngaruiya Junior mũthenya wa kũronji kĩama rĩ ndokire na ti gũka atokire nĩ kwĩrwo erirwo ndakaroke tondũ nĩ atũgiire mũno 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 nĩ mbia endaga hihi kana ndũĩ nĩ kwendia endagia kwendia information na ithuĩ tũrauga kaba tũtigwo tũrĩ erĩ no tũtigwo tũrĩ andũ marahota kũiguithania na kũhota kũruta wĩra matekwendania andũ ĩya mũndũ wĩna ng'aragu ya irio rĩ cia nda rĩ no endagia mwana ũcio athiĩte yes athiĩ tene haya rĩrĩa tũranyitana na tũgũtigwo andũ arĩa marenda kũrutĩra Wanjikũ wĩra na andũ arĩa marenda kũrũgama na kĩhoto tondũ andũ monetio thaa ici atĩ so long as nĩ ũgũtũnengera information tũgũkũhe mbeca reke mũndũ aikare kũrĩa arĩ na aikare akĩruta wĩra ũrĩa egũkĩruta rĩu koguo nĩ ũhoro wa kũmakania mũno atĩ ta rĩu Kamotho marerirwo atĩ atĩ andũ mũndũ araruta mbeca nĩgetha aheo tigiti wa kĩama na kĩama gĩtirĩ kĩraronjwo ndikana tũranyitana ũhoro ũcio rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ weterere kĩama gĩkĩronjwo ĩ nĩgetha propaganda ingĩ ũkĩrehe mũndũ atige kũrehe propaganda ingĩ tene ona kĩama gĩtarĩ kĩreka atĩa ndeciria no mĩario ya Ngaruiya ya gwetha irio no ũguo ndũĩ no nginya ndũĩ nake Ngaruiya to mũndũ na kwĩragwo mũgathĩ wa itonga rĩ nĩ mũhahĩ koguo rĩu mũgathĩ wa ndagĩtarĩ no nginya heo mũhahĩ ũcio wanyita rĩu akamũhe 2,000 ndagĩtarĩ nĩ mũndũ mũgĩ wa kũrĩa kaganda ndangĩkĩrie 2,000 mũndũ mũgĩ mũno ciothe atwaragĩra nyina koguo nĩ mũndũ mũgĩ no nginya Ngaruiya onake angĩragĩthiĩte na ndeto cia kũhoya cumbĩ nĩ kũhoya cumbĩ no mũgũkĩbata gũgĩthuthuria thiri iria mũgũkĩo na inyuĩ mũtigagĩtĩkie thiri ona inyuĩ mũrona nĩ obviously lies nĩ cia kũhoya cumbĩ kana nĩ cia gwetha mũgate rĩu mũkĩmenye thiri iria mũngĩtĩkia tondũ no ũngĩtwara mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya thĩinĩ wa bedroom atĩ kũndũ kũrĩa angĩona thiri ciake biũ actually kũratuĩka he mũndũ ũmwe thĩinĩ wa gĩkundi kĩa aini ũhetwo wĩra nĩ intelligence atĩ gũthikĩrĩria agathikĩrĩria atĩ agatwara koguo aini mwĩhũge mwĩhũge nĩ madamu kana nĩ mũndũrũme ĩĩ nĩ mũndũrũme Okay. Na nĩ from very 100% reliable sausage sources ndũĩ othe aya nĩ aratakwa. Koguo na atangathi tokorwo nĩ tũhandĩirwo mũgima. Twaumĩra na hagatonye twacambania. Wakĩrumba kugaga metagwo atĩa andũ acio? Nĩ gacerũ. He kaũndũ metagwo agũthikĩrĩria tũcerũ. Tũcerũ tũu. He mũini ũhetwo wĩra ũcio wa gũthikĩrĩria ũini-inĩ. Anyway, rĩu koguo nĩguo kũragĩthiĩ. Tũthiĩ kwa DCP. Ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa DCP. Ndagĩka ĩmwe tu. Tondũ nyingĩ wahũthĩra na Ngaruiya, which was not in the list of Mũthikĩrĩria aroiga. Na nĩ ahĩtĩrie mũno tondũ aikarire harĩa hakwa. Atikarwo nĩ andũ a opposition. Wĩrire mũndũ ũgwĩtwo Kagomotho ageithanie, aheana rũgano, na nĩ ndamũcokeria na rũga. Haya. Rĩu reke rĩu nĩ na ndagĩka ĩmwe please. Rĩu kĩũria gĩkĩ tigĩgoke kĩrĩ ndagĩka ĩmwe tondũ na nuthu please. Rĩu rĩ wa mbere njuge kĩama nĩ ku-unveil tũra-unveilire. Ku-unveil nĩ kuga tũratangathire kana kĩratangathirwo rĩtwa, kĩratangathwo marangi, kĩratangathwo logo yakĩo kana symbol yakĩo, na kĩracoka ningĩ kĩratangathwo officials. Yes. Twĩ hamwe. Mũndũ ũngiuga atĩ gĩtinatangathwo officials Gen Zs nĩ mũndũ ũtathikĩrĩirie. Tondũ nao andũ matikoragwo marĩ cemba, matikoragwo magĩthikĩrĩria keenly. Yes. A third ya andũ acio maraingĩrire kĩama-inĩ kĩu nĩ Gen Zs. Na nĩ ũronire post ĩyo ya circulatewo, na hena list ya circulateirwo ya andũ arĩa marĩ hau. Na no ũcoke nginyagia thutha ũrore ka video karĩa gekĩrirwo mũthenya ũcio rĩrĩa kĩama kĩa launchagwo, kĩna Gen Zs aingĩ mũno, na kĩna andũ a kuma kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩyo ĩrarĩ unveiling. Kũrĩ andũ marauga atĩ yarĩ underwhelming tondũ gũtietirwo andũ a nanja. Ndũngĩta mũndũ wa kĩama kĩngĩ gũka kũmũtangathĩra rangi wa kĩama kĩao. Aca aca. Ndũngĩta mũndũ wa kĩama kĩngĩ gũka kũmũtangathĩra officials ya kĩama kĩanyu. No. Gũka ku unveil nĩ process kana nĩ igongona rĩa ndagĩka 30 peke yake, na nĩ kaũndũ karĩ internal, na nĩkĩo ũndũ ũcio pia wekĩirwo party headquarters, ndwekĩirwo nja ya kĩama. Rĩu rĩ andũ matikahĩkĩre rĩu ũtanyagaki, andũ nĩ meterere ihinda nĩ rĩroka na launch nĩ ĩgwĩkwo, na ĩgũkorwo ĩrĩ launch nene mũno, na ĩyo nĩyo ĩkũrehe andũ national and international. Yes. Arĩa megũkorwo magĩũka nĩgetha makorwo makĩ witness, na ĩyo nĩyo ĩgũcoka ningĩ yũke nginyagia Akenya kuma tabaka mbalimbali, kuma bũrũri wothe wa Kenya. Na nĩ ndĩramenya na njĩre mũthikĩrĩria haha, kĩrĩa kĩratũma muone rĩu thirikari ĩrũrĩte ũguo ta macatha kũrĩ Rigathĩ wa Gachagua na kũrĩ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra, nĩ tondũ wa kĩama gĩkĩ kĩranĩrĩirwo, na nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria ũhoro ũcio wa kũlaunch kĩama. Wa mbere nĩ marenda kũiya mbeca iria twĩ nacio cia kũlaunch kĩama nĩgetha kĩama gĩtikalaunchwo. Nĩkĩo ũrona makĩwindana na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nginya gwake mũciĩ. Wa kerĩ nĩ marenda kũguoyohithia andũ nĩgetha matikeyumĩrie ũhoro-inĩ wa kũlaunch kĩama. No nao matiũĩ maradeal nao. Maradeal na raia ĩamuĩte. Kama mbaya mbaya. Tũranyitana. Na andũ a Kenya thaa ici ti arĩa mararĩ na hau mbere-inĩ, ti andũ arĩa mararĩ na hau mbere-inĩ, andũ arĩa marĩ kuo thaa ici, andũ arĩa marĩ kuo thaa ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ moĩ ũrĩa mareka, nĩ andũ moĩ ũrĩa marenda, na nĩ andũ moĩ kũrĩa marathiĩ. Na koguo rĩ gĩkĩ kĩama nĩ gĩkalaunchwo, na gĩkalaunchwo mweri 4 mweri wa 6. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ makaumĩra na njĩra nene makĩria, na nĩrĩo bũrũri wa Kenya ũkamenya for sure. Ũguo makoretwo makiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ tribalist, atĩ ndaramenya ũrĩa areka. Nĩrĩo makamenya kweri bũrũri ũyũ wĩna direction na kwĩna kũrĩa ũthiĩte. Na mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo kwĩna atongoria kuma tabaka mbalimbali, magoka kuma ciama ingĩ, magoka kuma mabũrũri mangĩ, magoka kuma nginyagia ng'ongo na ng'ongo, na mĩena na mĩena ya bũrũri wa Kenya, nĩgetha moke mũthenya ũcio. Na gĩkĩ nĩ kĩama gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa raia. Gĩkĩ ti kĩama kĩa mũnene. Thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo mũnene mũno, na nĩguo ũraigua tũgĩthirĩkio na kũnyũrũrio, thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo mũnene mũno na hau mbere-inĩ rĩ, nĩ atĩ twaheirwo kĩama kana kĩama gĩokire gĩ kĩa mũndũ, okaga agatũhe mbeca through kĩama kĩu gĩake, tũgeke maũndũ. Thaa ici kĩama gĩkĩ kĩhana kĩrĩa gĩa Kĩbakĩ. Kĩama gĩa Kĩbakĩ kĩa DP, Kĩbakĩ ndarĩ na mbeca cia kũheana. Andũ nĩo meyakĩire kĩama kĩao. Na andũ marĩkia kwĩyakĩra kĩama kĩao kĩa DP, gĩgĩkorwo gĩ kĩama kĩao kũna, na gĩgĩteithia bũrũri tondũ kĩarĩ kĩama kĩa andũ othe na kĩarĩ na accountability ya andũ othe. Gĩkĩ kĩa UDA thĩna wokire atĩ kĩareheirwo mbeca nĩ mũndũ ũmwe, nĩwe waheanaga mbeca, nĩwe wekaga maũndũ macio. No thaa ici ũguo ona launch ino tũrathiĩ gwĩka, ona nĩ ta kagucia, na mũndũ ũngĩ wothe wĩ interested yorwo na mũndũ ũngĩ wothe ena support, ena stake ya gũ support, na ona Kenya no marĩhingũrĩrwo nafasi ĩyo ya gũ support kĩama gĩkĩ, tondũ nĩ kĩama gitũ kĩrĩ ithuothe, na nĩ kĩama gĩgũkorwo kĩna ownership. Koguo mundu urokaga kiama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP nigetha akorwo akĩheo mbeca na akorwo akĩheo gĩa kũrĩa ndika tũranyitana we please ndagũthaitha ona ndũkagerie tondũ kĩu gũtirĩ gĩkĩ nĩ kĩama gĩa gũteithia Kenya na mbeca iria ciyagwo nĩ andũ mbere ya gwĩka campaign nĩcio macokaga gũthiĩ gũcokia maingĩra thĩinĩ wa wabici. Kĩama gĩkĩ gĩtikũiya nĩgetha gĩakinya kũrĩa thĩinĩ wa wabici gĩtigakorwo kĩna mũrigo wa gwĩka atĩa wa gũcokia mbeca. Dr. Adrian, you're on top of things. Wewe kuona maoni maku hihi nĩ marĩkũ? Na rĩu next time rĩ, yes, nĩ ngoka na timer nĩgetha tũkagayanaga time. Actually true. Koguo nĩ ndagĩka 3 mũndũ enda kwaria matũhũ arie ndagĩka 3 tondũ nĩ ndagĩka 10 mũndũ arie matũhũ make arĩkie whip wa show. Nĩ niĩ ndetua whip. Koguo nĩ ngoka na timer hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Show nĩ ya BBT. Na nĩ ngoka na timer. Show nĩ ya BBT. Nĩguo mheshimiwa Kagucia. Niwe Dr. Kamotho Wĩigũ. Nĩgetha tũhe rĩrĩ. Yes. Tũhe mũthikĩrĩria rĩrĩ substance. To mũthikĩrĩria ndaga substance. No kũrĩra ũrarĩra. Ndwarie ndwĩre andũ a Kenya. Ndũnarĩkia kwaria. Wakiri reke Dr. Dr. Adrian nĩtũĩrie cia Democracy for Citizens Party. Kĩramarara kaĩ. Rĩu kĩama kĩu rĩ kĩraigua nginya interpretation yakĩo rĩ ireheo njĩra nyingĩ kĩratuĩka nĩ disaster and chaos party. Tondũ rĩu rĩ ona warora nginya muthemba wa launch haria hothe andu acio mathi hatirarĩkia wega hararĩkia na ngũĩ. Na rĩu kũrĩa marĩ launch rĩ ũrĩa andũ mathũkagia wathi ũrĩa tukonete twĩna ceremony tukona fireworks iria tu iria ikorwo ciĩ flower mahũa ũguo kwao mararathũkia mĩcinga. No korwo tuĩka nĩ thirikari yatũmanire guns. Andũ marĩ kũu gatagatĩ-inĩ kao guns irĩkũ ciariganĩtie na atongoria na wakiri kũu nĩo marĩ kũu gatagatĩ-inĩ. Ciarathũkagĩrio harĩa jukwaa-inĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na uniform. Ena mũcinga wa AK47. Na nĩ tũrĩa kũigua mũtongoria wa kĩama kĩu akiuga he thigari etigĩirie. Rĩu rĩ nĩ matuĩke tũkũmaici wega no matuĩke a bit organized, a bit sober na mehuge especially kũrathũkagia mĩcinga. Nĩ mathũrũrũkirie kanitha-inĩ, nĩ marathũkirie kũu nĩ gĩkũnyitia thing'a ta UDA na ODM nĩ gĩkũremwo. Na nĩ ũrageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Kagure. Kagure ndageithĩka. Nĩ wa kũrĩa Kaganda, nĩ mũtongoria wa andũ arĩa mathiaga na nduthi. Okay. Aranjĩra President William Ruto nĩ ahingia kĩrĩkanĩro gĩake gĩa gwaka barabara ĩrĩa yumĩte Kĩagũthũ ĩgathiĩ Kaganda. Okay. O tũkĩragwo haha nĩ wakiri Kagucia atĩ anga gũtirĩ mbia anga gũtirĩ kĩ bara gwitũ no irakwo. Haya tũcoke kwa kĩama. Na wakiri Kagucia rĩ ararie haha no e thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Angĩkorwo angĩkorwo arera mũthikĩrĩria ũhoro wa ma nĩ auge haha nĩ aricaini kĩama kĩa UDA haha kĩng'ang'a-inĩ mũthikĩrĩria akiugaga akĩiguaga no ndagakorwo akiuga atĩ DCP na andũ no gwitũ nĩ kweroka kũrĩa akauga DCP kwĩna ng'aragu no UDA agoka akauma aubĩtie matana. He's still a member of UDA. He's still a member of UDA. Haya. Na no nyende auge nĩ auma kĩama kĩa UDA ũmũthĩ. Rĩu nĩwona rĩrĩ rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ double standards. Nĩ double standards. Koguo mũndũ ũyũ rĩ ona akiuga DCP rĩ akiuga DCP rĩ nĩ kũmahenia aramahenia. Ndarĩ DCP e UDA nĩ member wa UDA. Na angĩkorwo nĩ etĩkĩtie DCP nĩ arisign UDA haha mũthikĩrĩria akĩiguaga. No ndagatũtigũtwarage ũguo atĩ gũtũtwara ũguo atĩ njĩra cia mũrengo na nĩguo tũrenda kwandĩka stars 509. Rĩu kĩrĩa areka kũrĩa gwake rĩ ndaigua ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ndirakaraga niĩ ngoragwo ndĩ as happy ũmũthĩ mũgambo nĩ ũrainaina. We nĩ ũraigua ta ndĩ mũrakaru tondũ ciugo nĩ irakũgereka ngoro yaku nĩ ĩragũcirithia nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩhenia andũ a DCP for a long time atĩ wĩ member wao na ndũrĩ member wao, wĩ member wa UDA chama tawala. Metho nĩ member wa UDA. Nĩ member wa UDA Metho Karũngũ nĩ member wa UDA no makinya kũrĩa wa Mũnyoro makĩhũrwo kabica maugaga sisi DCP kĩ hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Mabatiĩ kũrisaini. Mabatiĩ nĩ kũrisaini ndũngĩkorwo wĩ member wa ciama igĩrĩ. Rigathĩ nĩ mũmemba wa UDA. Ũcio rĩu akĩhagũrirwo ũcio ti Nĩ arisainĩte. Aca ndarisainĩte nĩ kũhagũrwo ahagũrirwo na rĩu ĩkũhagũrwo rĩ once you are impeached katiba na standards na mitugo na miikarire ya UDA nditikiritie mundu uhagurituo kuma office akorwo ari member. Koguo mheshimiwa na akirutwo deputy party leader no ahote ku resign. Atangĩgĩtĩkĩra arakĩmenya kũrĩa anoragĩra, arakĩmenya mwena ũrĩa wake mũgate mũhake maguta. Aregeire UDA no akinya kũrĩa nja DCP DCP. No nĩ mũndũ wa UDA kazi ni kazi. Mũno tũhota kũrega kwaria ũndũ ũngĩ. Rĩu njuge atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩkie tondũ ndigũkĩenda gũkĩaria mũno ta kagucia. Njuge atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩama kĩa DCP rĩ, it is welcome in the fold like any other party. No meke atĩrĩrĩ magerie kufuata mĩtaratara na taratibu cia democracy. Tondu democracy nĩ gwĩtĩkĩria andũ ma make choices, freedom of choices. Yes. Ũrĩa president aretĩkĩria andũ magĩe na freedom of choice. Ta rĩu nĩũrona wakiri Martha Karua senior counsel athiĩ Tanzania, nĩũrona ũrĩa maraburugwo kũu. No gũkũ mũndũ ena freedom nĩ egũcinũra president, nĩ ekuga Kasongo Ruto must go, na gũtirĩ mũndũ gũtindanĩra nake. Koguo they embrace democracy na moke kĩhĩtahĩtano-inĩ moe atĩ maramiti andũ mekũmahe mweke marirĩti na andũ ũrĩa mekũhota mahota gũconvince andũ nĩ sawa, gũtirĩ mũndũ wĩna mbara nao. No mamenye nĩ kũritũ mũno tondũ andũ maregeire mwena wa UDA including Mheshimiwa Kagucia, Mheshimiwa Metho, Mheshimiwa Karongo. Na rĩu tondũ kwĩna IBC rĩ, okorwo nĩ marauga nĩ mathamĩte nĩ mathiĩte DCP rĩ, nĩ mauga nĩ marisaini. All right. Mheshimiwa okay. Mheshimiwa wakiri Adrian barua macio nĩ ũkwarĩtie. Please tũtigacoke kĩũria-inĩ kĩu, ndĩrenda tũthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ gĩa Constitution Amendment. The National Assembly is in a push to amend the Constitution through parliamentary initiative after the High Court declared NGCDF unconstitutional. The National Assembly seeks to entrench into constitutions the COK kana governors. Rĩu ndikĩũĩ ũhoro ũcio naguo mũrawona atĩa, na ndũgũtĩke ndagĩka nyingĩ. No tũkĩaria ũhoro wa marĩ ona kamũira tũthiĩte hau rĩ, Kamotho ndangiuga ũhoro wa atĩ mũnene wa bũrũri nĩ ara embrace democracy o rĩrĩa ara abduct andũ na andũ makoragwo o maria ũhoro wa thirikari na andũ makahangaicwo toguo tũrona na tabia yake hangaicwo ũmũthĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaria ũhoro wa thirikari ĩno, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaria ũhoro wa thirikari ĩno na waria ũhoro wa democracy maria ũhoro wa democracy ĩno wakiri Mburu nĩwe igũrũ rĩkia Kagucia na acoke atwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ marauga nĩ marakondemu ũhoro wa Martha Karua kũingatwo thĩinĩ wa kũrĩa Tanzania rĩ, Ministry ya Foreign Affairs rĩ nĩkĩ nginyagia thaa ici ĩtarĩ ĩra issue statement ona ĩmwe thutha wa Tanzania gũkorwo ĩbreachĩte protocol gũceti ciũria ciaku. Reke twambe tũigue wakiri Mburu na Tanzania matige ũhinga. All right, reke tũthiĩ kũrĩ Constitution and Amendment nĩ kĩa bata mũno. Yes. Na no gũkenda gũkĩra Kamotho ndigeithanagia mũno gũkĩra ũrĩa geithanagia, na nĩ ũru mũno tũkĩrega kũgeithania, no twage gwa kũinũka tũngĩrega kũgeithania. Ona no ũkĩgeithania ũkĩrie Kamotho. Namba igĩrĩ nĩ ndetĩkĩra wakiri Mburu. Namba igĩrĩ wakiri Kamotho nĩ kwĩna mbeca nyingĩ mũno. Niĩ no njũrie korwo mbeca icio cironeka nĩgetha ciana ihote gwĩka kĩgeranio, tondũ nĩguo budget ĩratuĩka nĩ kũragire mbeca cia kĩgeranio, koguo no kuoneke mbeca cia university nĩgetha ciana ihote gũthoma. No wega gũkorwo mũndũ agĩtetera thirikari, no nĩ wega tũkĩrore maũndũ marĩa fundamental na andũ makĩrĩaga kamwana kau gegwĩtwo Ngaruiya Junior nĩ kamwana twendete mũno, na nĩ ũru mũno mũndũ ahũta akoiga nĩ wathire thirikari. No twende mbeca, Kibaki ndaheaga andũ mbeca tondũ nĩ Kindiki agĩthiũrũrũkanga ũguo kũheana. Tũrenda policies igũkinyĩra mbeca Wanjikũ kũrĩa, na nĩyo yetagwo bottom up, ndeciragia nĩyo yetagwo ũguo. Niĩ no thaithire mũno thirikari ĩno ĩho magerie njokerie Kamotho ngatho nĩ gũkorwo ena ĩmwe. I know he's a hard working gentleman. Nĩ njũĩ nĩ mũndũ wendete maũndũ ma mothii wa na mbere, no rĩmwe nĩ macoka nĩ marĩ kĩrathi kĩmwe na mheshimiwa, koguo waigua nĩ andũ mathomete hamwe, nĩ andũ moine, nĩ andũ moine, kũngĩthũka Nairobi mangĩinũkania hamwe ũguo mathiĩ matiganĩre harĩa kĩrĩa-inĩ. Okay, thanks. Back to the question wakiri. NGCDF nĩ kĩndũ fundamental rĩrĩa twathondekire constitution wa Kĩrumba 2010 kwagĩire na two levels of services, ĩgĩtwo national government na county government. Na korwo nĩ kwarĩ na meciria ma mũndũ, kwarĩ Bomas draft ciarĩ nyingĩ, nĩ kũrĩ andũ moigaga kinya tũkorwo four levels of government. Koguo for me it is bad behavior gũkorwo atĩ MP nĩ marauga makorwo mena mbeca ici, tondũ menye mbeca ici nĩo macokaga gũthiĩ kũrĩa wĩra wa MP kũringana na constitution ikoragwo mawĩra mana. Number one nĩ kĩndũ gĩtagwo constituency representation. Number two nĩ kũ oversight the national government. Na representation na nĩo nĩ makĩthũrimaga na gũgĩthiĩ gũtaha na kũu nja na ũgĩthiĩ ũkĩrobĩ nja ya bũrũri na kũrĩa kũngĩ indo ciũke kĩ in our constituency. No rĩrĩa wathiĩ kũrĩa waigua MP nĩwe ũra control, rĩmwe nĩ mageragia kũhũthĩra maũndũ maingĩ mũno makoiga tio mara control mbeca icio atĩ kwĩna committee, but kinya mwana ona mũgũrũki kũrĩa kwanyu Nyandarua nĩ moĩ mbeca icio ikontrolagwo nĩ kĩ nĩ member of parliament. Koguo tũkoiga angĩkorwo mũndũ nĩ ekwenda gũcontrol mbeca either ũrũgame gĩtĩ kĩa president kana ũrũgame gĩtĩ kĩa governor, there is no any other level wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhutia mbeca. Ta rĩu nĩ ndĩrona kinya bill ĩtwarĩtwo mbunge ĩkaiga atĩ kinya ona tondũ thĩna ũrĩa wagĩrĩire gũkũ mũndũ arũgama aigaga ekwenda kũheo mbeca ciake, MCA maranegena makoiga maheo mbeca. Rĩu bill ĩno nĩ ĩroiga ona women rep wĩra wake warĩ athiĩ kũrĩa nĩgetha atetere tondũ wĩra wa women rep makoragwo makĩruta wĩra kũrĩa na MPs. No thĩna ũrĩa twĩnaguo tũrathiĩ tũrenda quality members of the parliament, andũ megũthiĩ gwĩka representation, andũ megũthiĩ kũrobĩ mbeca cithiĩ kũrĩa kwĩ counties nĩgetha ongorwo governor nĩ ararĩa mbeca ũrĩa marĩaga magoka na mawatho ma kũgiria mbeca icio ciĩke atĩa. But I feel very bad kũigua atĩ MP marathiĩ makoiga nĩ niĩ njakĩte thukuru ĩrĩa na nĩ ũĩ ta rĩu mawĩra maingĩ ta rĩu MP matigirwo ta rĩu ona wĩra ũrĩa marutaga na mbeca icio kaindĩ nĩ national nĩ thukuru na kĩndũ gĩtagwo security. No ũngĩkorwo ũngĩrora report cia auditor general, gũtirĩ kũndũ wa kĩrumba kwĩna ũkora ta mbeca ciĩtagwo CDF. I hope nĩ ũgĩkompe ũgatuĩka mbeca atĩ governor aheagwo mbeca nyingĩ mũno ithuĩ tũkona tũbeca tũnini. It's not about the money, it's about the law. The constitution is very clear, and unless ĩrĩthiĩ tũcenjie kũgĩe na referendum gũcenjio tũgĩe na three levels of our government, it is very wrong for an MP to handle this money. Okay, tondũ rĩu mũmbunge e haha na tũtikwenda ethitũre, reke tũigue mawoni maku, wakiri Dr. Adrian Kamotho. Mawoni megiĩ kĩ? Constitution amendment nĩho tũrĩ. Oh, rĩu niĩ nĩ nyendaga gũtuĩka clear na kĩũria nĩgetha ndigetungĩre. Nĩ constitution amendment. Ndiendaga gwĩtungĩra. Ndĩrenda mũmbunge arie tondũ rĩu agũtũhe ũrĩa arenda, rĩu tũrenda tũigue we wĩ ta wakiri. No nguga kaũndũ. Reke tũ skip nĩ ũndũ wa mohoro, ũkarie next time. Nĩ arĩa kaũndũ ngwenda kwĩra andũ. Hena rĩrĩ. Reke wakiri Hena Dr. Adrian amendment ĩrĩa ĩrathiĩ through public participation ya nĩ ithatũ ya NGCDF, ya Senate Oversight Fund, na ĩyo ĩngĩ ya Affirmative Fund, National Government Affirmative Action Fund. Fund icio rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga niĩ hingo ciothe ngorwo ndĩ for those devolved funds nĩ tondũ nĩ nyonete impact yacio kuma rĩrĩa CDF ya introducirwo 2003 nĩ mũmbunge warĩ wa kũrĩa Nyandarua. Development ya mashinani nĩ yonekaga, he bara wonaga ciatũraga itageragwo cikahingũrwo ingĩ igekĩrwo maramu. Na nĩ ũngĩagweta nĩ mũmbunge ũrĩkũ nĩgetha andũ magakĩigua Nyandarua? Karue. Mũriũki Karue. Warĩ kwega. Ĩĩ, Karue nĩ warehire mbiru ĩyo. So through that act of parliament rĩu nĩ tuonire maendeleo magĩkinyĩra kũrĩa grassroots na njĩra nyingĩ. Koguo niĩ rĩ, any action ya kĩwatho ĩngĩtũma mbeca ikuhĩrĩrie matũra ũrĩa ũrĩa kwahoteka within the devolved structure rĩ, tondũ twĩna county rĩ, twĩna county government, na mbeca iria ithiaga gwĩ county government rĩ nĩ mbeca nyingĩ, they are in billions. No mbeca iria ciathiaga gwĩ constituency ta rĩu rita rĩa mbere 2 or 3 ciakorwo ciĩ about 6 million, na mbeca icio igakorwo nĩ iraiguĩka, nĩ iraka macukuru, nĩ irathondeka ma dispensary, maborithi, nĩ ũkuona structures nyingĩ na maũndũ maingĩ ma kĩ development mangĩ associatwo na CDF ĩrĩa original na yarĩ 6 million ĩgĩcoka ĩgĩũka 20 million, mbeca itarĩ nyingĩ no igakorwo ciĩna a mega impact kũrĩa ground-inĩ. Koguo funds ici niĩ nĩ ndĩrona nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhĩtũka tondũ despite ya mbeca gũkorwo ikĩburu nyingĩ thĩinĩ wa county, tũtirona impact ya mbeca billions. So ũngĩtara almost all the counties, gũtirĩ counties up, county up to date ĩtaricivĩte makĩria ya 40 or so billion kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie. No ũngĩthiĩ point ũgerie kũ point kĩndũ kĩa mbeca ta icio ndũngĩciona. So niĩ ndĩ in support ya these amendments tondũ nĩ ndĩrona na maitho makwa ma ngoro nĩ igũkorwo ikĩrehe change na njĩra nene mũno tondũ irimanĩjagwo nĩ andũ kũrĩa macinani-inĩ na atongoria ao tondũ ta haha niĩ nĩ ndĩtagĩra wakiri Kagucia. Ĩĩ, haha nĩ ekũimbaimberio, nĩ ekũheo kĩgĩna kĩmatamata na nĩ gĩgũteithia andũ aitũ, na nĩ gĩgũteithia andũ okorwo nĩ ta andũ a mũkũrwe-inĩ. Tondu ndigũkĩhoka nĩ gũgĩthiĩ kungumia. Nĩ ndĩrenda kũmwĩhoka atĩ nĩ ekũruta wĩra na ngoro ĩmwe na ndakagĩe na temptation mbeca ciongerereka tondu nĩ ndĩmũĩ. Nĩ tondũ magerio nĩ magĩkoraga mũndũ. Na mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ mũndũ. No nĩ tũkũhĩtũkia watho ũcio kwa wendi wa Ngai no nawe wakiri Kagucia tafadhali. Mawakiri koguo ĩgũkorwo ĩ mwena wa mũmbunge. Mũmbunge no hetũkĩrio mbeca nyingĩ age gũkinyia. Ndakwaga gũkinyia tondũ nĩ gũkũgĩa na structure yahĩtũkio gĩkatiba rĩ nayo nĩ gũkũgĩa na act of parliament ya administration ya mbeca icio tondũ mbeca iria ikoragwo kuo thaa ici rĩ itimanĩnjagwo directly nĩ mũmbunge. Mũmbunge akoragwo arĩ patron tiwe manĩnjaga. Koguo ũngĩigua atĩ mbeca cia CDF atĩ cia handũ nĩ ciora atĩ cia mũkũrũ-inĩ manga itikagucio rĩte. Tondũ niĩ ndiendaga kũmuonera. Niĩ nĩ njũĩ harĩa ekĩte kaũndũ kega niĩ nĩ njugaga icio ndahutĩtie no kone kĩhutĩtie nĩ twĩra na rĩu akĩheo nyingĩ reke mũthikĩrĩria na mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa ground one improvement ya standards cia gwikira wa maundu. Thank you. Very short something. Reke njuge atiriri. Reke ndige gwitikiria muheshimiwa tondu riu ni thaa 8 na ndagika 8 na ndagika 4 muheshimiwa. Kaundu kamwe njuge atiriri. Kira kiratuma one mbeca cia CDF ikorwo iri na impact thiini wa ground ni tondu ikoragwo na recurrent nini muno. Recurrent yayo ni 6%, development nayo ni 94%. Ungithi cia kura county ta kura county ya Nyeri ri thaa ici uguo development ni kindu 33% nayo recurrent ni nayo recurrent ni kindu 77 ni kindu 67%. Haya kiu nikio gitumaga wone mbeca cia CDF ciina impact nene gukira cia county tondu cia county ithiaga kuriha mishahara maita maingi no ici cia CDF iria ithiaga kuriha mishahara ni nini muno. Na undu ungi wa bata njire andu aitu ri kiria giothe mwi nakio macinani please mutikanareke githie kana gigukorwo ki rungu rwa MP kana gigukorwo ki rungu rwao kana ni rungu rwao no kiria kirehetwo haria macinani gitigacokio guku Nairobi tondu giacokio Nairobi mutiganakiona ringi. Koguo reke mbeca cia CDF cikare kuu MP akwa ndaramanage wega ri ni aingatwo no mbeca ciike atia mbeca itigwo. Very good. Tukanjiriria hau ni tukarora uhoro wa kamari ni kahingitwo na maundu maria mangi magukorwo makunukite kiumia giki kingi. God bless you na ndirakihoka mawakiri hindi iyo ni makahota gukinya tene nigetha tugatiga wihuthira mathaa mene. Reke Wangui oke tucemanie rucio turore dada Sara kana ari muoyo ni undu wa watho uyu. Kuma muciĩ.